Agatiga jiha thutha. Mga conflict. Oh, okay. Okay. Hi everyone, karibuni sana. Aleho the maratu irorera muri, karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni. Yes, how are you doing? Hoka mwi thayu nyu maratu irorera. Thank you Eliza na aliagia kina Regina David, kina Susan, kina Nancy, Grace, Rodgathu na Anwa Boy, Gladys Maina, nyu the ndamuona haha. Karibuni sana. Karibuni na wite muratagwo. Agikorwo he mundu uyu ni abataire gukorwo haha na ndaingirite mwiri oke nigetha tugathikiriria horo ukiri haha. Koguo if you have a friend na ni uyu ni akoragwo ha live ino itu mwiri ni twamukaribisha oke nigetha twarie maundu meri matatu. Yes, nducio korore mwega. So karibu sana. Nigetha njoke nyite ageni yakwa ugeni officially. Yes, so karibuni. Karibuni nyote. Karibuni. Woko gatugeithia. Nigetha njoke na niĩ go introduce ageni yakwa hwainĩ wa umuthi. Alia jereire guku Thibitari. Aigua mugambo wa kana kararira. Twana tukire ha. So watu wana just say hi. Francis Jage geithika. Uri tokezia wa home geithika. Na anu wambo geithika. Eliza geithika na Eliza Osheli nkio pio. Getha gikinyire ndo igikitwa ithira geithika muno. Susan wambo ine ndakuona, Gladys Maina, Carrie Stanley na kenda muona Ann Precious geithika muno makiria. Na regi yothe maroka kina Monica karibuni sana. Kari na nasi akero getha okaga kaheo haki yako ndio shoka korore mwega. Aya karoro nigetha kaheo iria. Aya mwisho na toko heo nasi mwa gaikare kiria. Amado ategwo ni kiboyo. Aya, kaina inio. Good. Ayune hega. Ndiye. Wewe na kefaroa, tondu menyere uko karira, ugikaiga thi, ugakarira. Ugikaiga thi kugakarira. Ndu finally okuma hawe muno. Ona woikara. Ogwetekia. Ndio na mundu igwira thi. Kori mahiro twins. Wene triplets, wene twins. Muthenya umwe ndathi kumacera tu ndari njirani ri ngikora matingite murango ni thaita cio tuko. Othe maithite tu na makomete metoro. Ngimenya guku ukuri kuru. Ida kwira but ciana ni kirathimo na tugacokeria Ngai ngatho. Thank you muno Jane Dube, thank you. Pesh Jamwels, asanteni sana. Ndona na mwoka guka piu Jane wa Ngari karibu sana. Ni jwe mucio turi ona makumbe pilot na no ari tugeithia to no atumite menyane na andu aya othe ni ageni ni ndimoi ndamona umuthi ona ngwiciria ngumamenya metariria hari okumamenya ni hona ni ngumamenyera na ndirahurirwo ni mundu witwa makumbe pilot arahe kesi ino na ndiraigua fiu etagwo na gwiciria horo wa jambeno tondu reke ngwire ndugeciria ati riu mutumia ni aramaka oi wake ararikirie wake ni ararikirie atigitio kungithia na guturera no ikiria kiririagwo ni ciana mwathi no bas kugu nginya ore mari Thibitari na ke riu icio ni mubango waku no tugacokerie Ngai ngatho tondu ti kawaida kuheo triplets. Turanegena ma
Oh. Niko nyingine gani? Haya. Okay. Sawa. Okay. Good. Naona ulifanya interior deco. Niko goli. Ndimunyitio ngeni haha. Nigetha tumenye arata yakwa matuika arata muthenya wa umuthi na ndenda matuike matue arata anyu. Nigetha tumarelease kuma Thibitari tondu makuamite guku na matiokite gukuama. Riu na ndenda nyambe menye tiri muthuri ne menya troka triplets kiu nikio kire kire kinene ndina kio tondu athuri rimwe ne mangenagia maitha maingi irathimo ta ici athuri mationaga ta indu munene for them. Ngwisi tuko twikite mathabu na ihenya agathia heo mande Tuesday kare athimangire by Thursday ni muino kugathi gweka mathabu riu ndi kwenda tugeithie na ni tugucoka tukimonie twana ona tuge tutikuona nio thio na riu wanjoroge ndukandare ahota kwambia tutikona nio thio tutirona nio thio no tukiri haha na ni tukite twi hamwe na ithuĩ twana tutu na ni kirathimo kinene muno makirio gicima irore twana tutatu atago riu muraigua atia riu menya we muthuri uyu muhithe muno tondu ni abatara nginya kuhe athuri aria advice swina makumbi na aria angi tondu athuri taya thini wa bũrũri ũyũ tiaingĩ ni anini Triplets riu koguo karibu sana geithia eroreria barothi wa Thayo TV. Ndamugeithia muno eroria barothi wa Thayo TV hama ni twajitagwo Patrick Ng'ang'a wa Ngugi na njikaraga wana nire hanini ndo inagana riu nja na njikaraga 44 ntagira wira o rutio ya 44 ndi ndereba wi ndereba wa matatu ai ngũbia no ĩkĩrĩtwo nĩ mũthuri we haha nĩyo ngwĩtĩra nguona nayo ũthia na ngari ciaku thia na ngari cia 44 nginya town 44 nginya town he mũthuri wĩtagwo Jesse nĩ mũĩ Jesse nĩ ndĩmũĩ araiho nguhĩ njerũ twathoma nayo cukuru ĩmwe primary rĩu nĩ njũĩ thia na ngari icio cia 44 Jesse nĩ ndĩmũĩ that's good rĩu rĩ andũ acio nĩ moĩ ũhoro ũyũ ni ndimahutangĩirie please hũrĩrai ndereba cia ngari cia gũte kwa gũthiĩ taũni mũciere ciũke raibu ciume njamba mũthuri we ngwĩciria gũkũ ahetwo gĩtĩo thĩinĩ wa matatũ icio ciothe ũrĩa ũkũhete wĩra etagwo atĩa ndehetwo nĩ na kathi sako rĩu onao nĩ twamĩta merorere raibu ĩno mone matiaheire mũndũ o ũguo ti mũndũ o ũguo rĩ koguo karibuni sana na ngwenda tutware kahora nigetha ukiintroduce mutumia waku na nigetha utwire kana ni uregagirira tunga twa Triplets kana hihi uramenyire thutha mutheri goka kana hihi uramenyire ndagika ya muthia yes no but before ukinyete hau ri no twende ka introduction kega kamwena twana tungi tondu njui niguo meciria riu mandu mareciria tukuma hari na twiri marendaga tuturoka tataturi kugothia yes okay twina kairitu kau gakerekana nene hanini tondu kena miaka 11 oh nice miaka 11 tagira okay 11 years oh that's good yeah alafu riu after miaka 11 after miaka 11 ngociria ndamubango wake hoga space kau kahinda kau karangeri hoga gagikio kadiri kau kari intentional kana ni no ta mubango wa ngai tũgĩtua kuga tondu nĩ mũtikire mũndũ kenda gũikara na mwana ũmwe gũtikuga mũtiacaragia nĩ twethaga riu ngwĩciria kahinda gaka nĩ kũbatarangĩre gakinya na ndĩenda ũkĩra riho hau nĩgetha mũndũ ũracaria rĩ hinya amenye atĩ no ũcarie mĩaka 20 no ngai akũre tuothe hamwe ũreranĩrie tuothe tondũ imagine nditi ya nguo tondũ no nginya tũhanane
Ni tell you ndio tunaona atari muthako no nginya tuhanani iratu fanya ngobia tuingira cukuru hamwe tuothe kugura imagine fithi na nguo ni ithatu no imagine fithi wathi kiriniki wathi na tuothe no tuoka ringa rimwe kugu kiriniki ciao ciothe ni ukanje tangu kuithia kamwe ndo riu umenye akuwe kamwe na ni nguwe kamwe ndiru kuona horo cio koguo ni horo munene mwamenya na mwendo wayo waku ri kwali 2011 ndio watirikana kwali 2011 ndabitagira wira Thika nake no kwa kebitagira wira kuni gutamenyanire nake waruta wira wake hindio ndathotho ndoima thukuru ndari hando nderutaga gakothi gutura redio guo nake arutaga wira andikitwo wira wa nyumba hau no twamenyanire nake hindi marehete andikitwo wira wa nyumba hindi marehete ni ari bathi tumathondeka nginya bathi mwiritu wa wira nawe mari na mdosi wake ndakihotire kumwandikira kana bana gikimunengera kayu tudionete list mtu akinegena guku ni arathirwo house girl wake asu ono cio tuthirwo githemba kiu riu athie ndari na thimu riu athie ni akihurire arutire thimu ku no thimu uria mundu akiaga murata agethaga thimu riu ndari na thimu specific nake agikorwo ethaga fundi riu kumbe hau riu ni akio haria andutaga ndakirutagira wira riu rimwe ni ijaga uguo agoka rĩngĩ akahũrĩra mũthondeki kwambe kũhitha goka na rĩngĩ nduka gũthondekerwo hĩndĩ ĩyo ndagĩũka kuona mũthondeki sawa kuma gũthondekerwo bathi nginya kuona mũthondeki and the story began there na gũgĩkinya atĩ rĩu nĩ egũtiga wĩra tondũ ndĩramenya atigire kĩũndũ kĩna kĩriga rĩu rĩ ona tũtigũikarania hĩndĩ ĩyo naigua ndarĩ na thimũ nĩkaragwo very interesting tondũ nani haha ndigũikara mũno ngigĩa kamweke ga gũthiĩ Southern Sudan naigua ndarĩ na thimũ na nĩaranjĩra ũrĩa araigua ndarĩ wika rĩu niĩ harĩa kamweke gokeire rĩ ndarĩ wika aigua ta hena kĩndũ kĩngĩenda hau hĩndĩ ĩyo kaĩ rĩu kaĩ gũgĩũka gũcera rĩmwe merĩ na ndarĩ na kĩndũ athondekerwo rĩ na okaga gũcera na agacoka akainũka okaga gũcera na akainũka aheo ka ofu rĩu nĩ weekend Sunday nĩ makĩheagwo ofu na nĩ Sunday ndiakoragwo wĩra rĩu toga thimũ rĩu ndakimenyete marima gũtigwo gũkaga gũcera thimũ no wamũgũrĩire thimũ ndaigua nani nĩ wĩra ndĩreruta wona nĩ ndirĩ kĩndũ ndũngĩahotire kũmũgũrĩra tondũ na kũrĩa ndĩraikara rĩ no kũrũgamĩrwo nĩ aciari no niĩ maũndũ maya mothe waruta ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ aciari yuthi rĩu rĩ gũkĩgĩa kamweke ga gũthiĩ Southern Sudan na ndarĩ thimũ niĩ tũkĩũranwo akũranwo andũ no mendete gũkira arabu rĩu tũranwo no namba nĩ atigwo nayo namba ĩnayo no rĩu niĩ ndathiĩ Southern Sudan rĩ no na rĩu namba kũrĩa nĩ tofauti wanyita ndaikarire kĩndũ mĩaka ĩrĩ rĩu ndoka we ndarĩ raini ũngĩhota kũmũnyita nayo na ndirĩ mũndũ wao ena namba yaku ya Kenya kũrĩa no agĩa Southern Sudan ndagĩa Southern Sudan ndaikarire kũu kĩndũ mĩaka ĩrĩ rĩu nona rĩu ndoka gũkũ rĩ ndaikaraga rĩu ndacoka rĩ ndiũĩ kũrĩa ikaraga we nĩwe woĩ kũrĩa ndaikaraga namba ndahũraga namba ĩmwe rĩu niĩ ndoka rĩ ndokire Gĩthũrai 44 wanyita koguo batiga mũritũ wethithia Southern Sudan no amwĩra no rathiĩ ndiamwĩrĩte nĩ ũndũ wokire hi na hi tũgĩcemania na mũndũ he kanda yũkĩte gũbundithia wĩra hau na okĩgĩa kamweke tondũ twacenjanĩtie contact rĩ akĩnjĩra nĩ rũciũ na niĩ ngĩbanga na rũciũ koguo mwakire nĩ ihinda rĩigana atĩa nĩtworanirwo kĩndũ no igua rĩu ndacoka toka 44 nake ndiũ kũrĩa athire na ndũngĩhota kũmũ access rĩu niĩ ndoka rĩ twacokire kuonanĩra nake fortunate nake ndaikaraga Sonic ndaikaraga 44 stage nake aikaraga Sonic rĩu wĩra-inĩ ũyũ witũ wa matatũ rĩ tũgĩcemania no wakorire ahetwo mwana ndĩrakwĩra nĩ ahetwo mwana na ngĩona mwana ndũngĩrũga ũngĩmwĩra atĩ rĩu rĩ nake rĩu aheo mwana rĩ nake horerete oro ũguo ndahikire ndahikire rĩu actually mũthenya ũrĩa twacemanirie rĩ tondũ rĩu gũkũ nĩ ndakĩrwo ndacoka ndaikaraga rĩu ndokire ndĩ ndereba ndakĩrũgamĩtie rĩ mũthenya ũrĩa twamenyanire rĩ
reke tu ahikire muthenya ucio muthenya uria muonanire ahikire muthenya ucio ona mwana okaga thutha tondu thukuru ciarĩ hinge mwana arĩ gwa sister yake kimwera uka mwana nĩ tũgwĩtia mwana okire thutha koguo despite ya ukono wathi Southern Sudan no amwendete ne kawira koimerire keno kahange na tari kindu kuringana ũrĩa waharĩte rĩ rĩu kĩũria ũngĩakũria nĩ mũhiku no gwĩtĩkĩra ndwĩrue mũhiku nĩ mũtumia ene ai ya hũthũ gwĩtĩkĩra kũu ũngĩthiĩ nginya igoti-inĩ haya sawa rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũramenyaga oro kwao twaikaranga rĩ we warĩ o kawaida twaikaranga njĩra araigua ambia kũira ngoro gũturwo nĩ mũtwe kĩ ngĩmwĩra athiaga gĩkwo test akĩnjĩra tũthiĩ ngĩmwĩra wethiĩ na nĩ thiĩ ngahang'e athuri matiendaga gũthiĩ ndimenyaga nĩkĩ nĩ harĩ gakemiko kehoto nako gatendaga riri ndũngĩthura kwĩrwo nĩ mũritũ no ũtuaga tũtebangĩte bado rĩu athiĩ rĩ tondũ nĩndaregete kũmũtwara rĩ kuna volume nasikia athiĩ tondũ ndaregete kũmũtwara rĩ anjĩrire ndirikanaga ciugo iria anjĩrire tondũ nĩkĩregire gũka rĩ kĩharĩrie kũrera icio nĩ ciugo ciria anjĩrire language ya atumia ngĩmũria gũka kĩharĩrie kũrera ndagĩkwĩria tũthiĩ akiuga ndagũthiĩ ngĩmũria nĩguo ndamũririe nĩkĩ nĩ tũtatũ ngĩmũria tũtũ no nduthi ndoire rĩu agĩthiĩ rĩu akĩnyoria nginya scan ĩndo arĩ na kĩndũ mweri ũmwe rĩu nĩguo ndamenyire kumania na ũguo tũkĩanjia gũthiĩ clinic ndũkũmaka tũtatũ ndamakire no rĩu ndaoire nduthi ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ maheni ndũgũthiĩ waigua nĩ tũtatũ woya nduthi ngĩmwĩra nĩ maheni akĩnjĩra ndĩna scan moko ngĩmwĩra ndandũmĩra rĩu nandũmĩra rĩ scan nĩ gũkĩmenyaga ũrĩa kĩroragwo ndiũĩ ndio na wona tũtatũ kuga ona mahana ũguo rĩu rĩ kwanyu nĩ kũrĩ history ya triplet kana noga mahatha gwitũ noga mahatha no triplet bunja rekodi ona ndirĩ ndona racemania na triplet mzee aroiga atĩa mzee auga nĩ aciarire njamba that is so nice actually mzee ona ndarĩ aciarwo na ona mami ndarĩ aciarwo rĩu na kairĩtu karĩa tondũ aciarire kwao rĩ atuire nyina by the way rĩ ndwendire amenya nĩ tũire tuigana na tũrĩ na kahĩĩ kamwe Ngai nake nĩ mũiganania yani Ngai abangaga maũndũ bani atĩ aragia kũrehe tũirĩtu kana tũhĩĩ arona balance nĩgetha baba wanyu one kamweke waro wa Ngai nĩ mũritũ rĩu koguo wĩna tũirĩtu rĩu tũtatũ na kahĩĩ kamwe rĩu ndĩ tũtatũ na kahĩĩ kamwe rĩu nĩ ndũngĩgeria rĩ ndũngĩtica tondũ ndĩramenya rĩu kona guo wow, that's so nice. You are a father of 4. You are a father of 1. Na ici wĩ father of 4. Na he mũndũ haha ũrauga Ngai ndekaga. Yani mĩaka 11 waciaria gakaga warikabĩrwo rĩu no kũrera. Nĩguo. That's so amazing. Reke tũigue nyina wa andũ tũmenye kana we no ũngĩhe ũndũ ndaiguire ngĩmenya hau hatigoka kamwe. No ari ze nĩtũkwaga kũmeka hau ũndũ mũndũ aigua nĩgetha rĩrĩ tũikare twĩcemba we gũtirĩ ũndũ aigua rĩu rĩ menya nĩ arũme haha marenda information nĩyo tondũ andũ aingĩ by the way so many people nina na honjia andũ aingĩ marauga barothi nĩ ũtũrĩrie no kũrĩ ndagĩtarĩ mũndũ angĩgĩa matha atĩ tũrĩtio ũhoro ũyũ once thirĩ nĩkĩ rĩu rĩ niĩ ndiũĩ thirĩ tondũ ĩyo nĩ tũgagwĩte gĩikaro kando ũtũhe thirĩ ndũgũtũhera harĩa rĩera-inĩ haya reke tũnengere kamaikroboni gaka gũcina ũmwe mwarũkia ho etagwo by the way ndamenya nginya rĩtwa menyirio Patrick. How are you? I'm fine. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Margaret Wangui. Margaret Wangui kana nyina wa? Nyina wa Shiro. Rĩu menyerete nyina wa Triplets. Nĩ menyerete nĩ rĩa cenjia nĩ nyina wa Triplets. Rĩu jambe ĩno rĩ
Uramira atia muthuri wa bata no ni dogo muno uria mutira mwituri guku kwi muthuri na bacigana no muthenya umwe no muthenya umwe te mwino ari kuria raini no muthenya umwe tu ni buruthiire nginya ngofia ni uri ogo witagwo Mama Shiro Margaret Wangui kana Mama Shiro wa mbere congratulations maita maingi uroneka wi healthy muda akigo wina twana tutatu atago na uroneka wi sawa tagutari undu wikite si ndio so that's so nice tiga waida so congratulations to you na unajua ni makwira congratulations na najua na nimekuandikira riu ri kada no wagicamanirie nawe na athie Uganda Southern Sudan weshiriria riu ni mwara mopio na ukiriki mathafu ndi na ngiriki mathafu na wewe mukoro atia gathira ngimwira ndi murito akinjira na ngimwira ni twarana na muthuri ngimwira hari ararutaga wira ri ndathina ndinamukora na ure ndarutaga wira ri amenya ndina ndakinjira nyuke hindi o maithori mami nako ari wa mwira mundu ucio arahana wona mami nuna ria maruta wira madari ho ndi mwagete o thiko cigana no ndari ho so ugiciria riu no warikani horo wake ndaronekana that's fine agicoka mucii ngihorera agiheo mwana agikura akinyia miaka 3 gicoka guku Nairobi wena wagithura 45 kundu teciragia ni mugacoka mwanana nake kundu iteciragia koguo riri mwananire nake no riri kumu accommodate ndasa ni ucemanagia na mundu wena wariganirwo tondu ri namba ciake ndui kwao gicemania nake na tukiania Ngai wathire ku vidi gerege akibe mugicemania haya mo mastite wega to wathiite thiko cigana no asa mundu ndagirwo ni mundu wake ndagirwo ndukurira wa mwana ni gukena ndakenire thitha wa Shiro nioka ni yacoka that's so nice okay tuitoria kumuhe nafasi yake ri tondu tigutiga mwatiganite ni kuranwo na ningi athiete gucaria ni okire na kindu kagu no mathina agi no mathina ina gathutha wa kuma Southern Sudan wow ani tukena nake ni umbite Sudan na agaikara guku kugu no Ngai wateithiri mukionana Ngai wateithia tukionana ani makindu kia mundu gitimutigaga so there you are how many years later later 5 or 6 from 2017 oh okay wow that's good so riu Ngai ni akimurathimite Ngai ni aturathimire wewe na triplets waigire atia ndagitari akone triplets ndagitari ria njirire ri ni ngithie thibitari ri ndaiguaga uru yuke na ngithie thibitari kuria ndathire thibitari gitumwo scan ndathie scan ri ndagitari ucio akinjira wi murathime akinjira ndina triplet ngimwira mahatha akinjira aca tutatu ngimwira ni maheni akinjira wina ciana 3 na ngitikia wera muthuri to no amwirite muthia karega ri acokire atia ajire ni maheni okay mutingi expect ri aca no we kito thuri ukigwa kone kuri history ya mahatha ona ndieciritie no nie meci ni makwa ri ni ndahoyaga Ngai na ria kathwa kugia mwana ngiri akahe mahatha mahoya ni oki no Ngai haha tire formula ni hoya kugu no wahoyaga Ngai na ndona mundu ena mahatha ri ngeririria utekumenya ko ninge kuri na history yo
Ndukuri guru mahari macoka marera gwate no he ndeto ndagitari gikwira wahuke kuone ndamakire no ngigo mwana kana ciake yo Ngai ni agutuhe kana ciake ndiko sauti soro moigire no ni ndora ngore ni matuhe nije Iga tondu ni Ngai wahe ndakunyima ciako marera neguo Ngai ahothagira mundu niwe wow riu ni ndiramui ona ndi ndiramumenya bado niku take time kumumenya tondu ni makombe pilot niwe njui ne hani njui ni arigeithia andu aranjire nara ibaki ona ndiramenyaga mbiru ni yambia cia thumbe cire yanjire na ile ndakora ri ni ta difference ya ngirita magana matandatu kuringana na aragwetete but ndire ndigwire ndenga atiriri ni ngumucerera tondu giki ni kirathimo na ti wega gukua mathibitari na kirathimo tondu mundu ni akua magatwa no offset bill cia andu ingi muno makuamite thibitari na rire wikuge kirathimo ta giki ri ni kirathimo kiega utarabatara kwambiria go struggle tene ndikuguo ndirakiuga ni nguka na nikio ndikiri guku muthenya wa umuthi ni ndu wa gitio kia mundu gituma kumbe pilot na utwika ni unjiria ni unjui na ni unjui ndio ndo niko na kuhutia mwana ndaneka alikuwa ingawa vita kuwe ni moje ndoragira no hari ni ta moinywe okay sawa sawa riu tatwire karugendo ka uria muokire na haria maundu makinyete ndokire uko tariki 22 mweri wa 6 22nd of June ndathie ndokaga kiriniki ndoka ri ngirwo hingukite ithatu ndingicoka mucii na ciana cia thimu ri ni nini stingiciarwo hindi iyo koge bed rest ya guku bed rest kuma 22nd of June ugucoka kuherwo ha kucoka kuheo tariki 15 mweri wa 7 15 June na riu ngiheo ri matirari akinyu koguo ningi mathie incubator ningi mathie incubator wiki 2 urio guku ndio guku ndurama kahindio Fathani marokire na ni agima wow that's good ndikuguo wina tuiretu twiri na kai kamwe no andu aya marerorera mamenye ati ndungihota kuma thibitari tondu wina biru iria nayo ni ya ciringi 700,000 700,000 icio nicio abataire nigetha akorwo akihota kuma thibitari no araigua mundu ni akua maga thibitari no ndu simu no akua me na kirathimo ati riu inyuti kurwara wakua mawi na kirathimo riu nikio tukiri haha gugukaira we uratwirorera nigetha umakwetha Ngai angikuhotithia no ko ni 100,000 50,000 200,000 na ni wega njiri andu aria matari twana haha ni handu hega muno ha gutap kirathimo yes Nijira mundu agituma mbeca iria aratuma agaciariria gaciira we thikiriria 50,000 ndiragutuma rita igongona ria kunjaririria ria kundetera tondu ni andu ingi muno matari twana ange mana tuhurira ingi matura mahoyagirwo na ni no ndimomiririe ndimere Ngai ucio urekirite ga space kauka miaka 11 no aramuriha na twana tutatu atago ati murere yo hamwe Ngai ucio ni gukuririkana na we uratwirorera haha hwaini wa umuthi ndukana kue ngoro ndukanemene ndukaneire ndukona matuko ta marathi tondu no akurihe ona urigo athiriri yani ureteire miaka iyo coke undihe tuore hamwe no ni njune ngoreka mathabu riko ngori makiri haha marenda uteithio waku we uratwirorera uria Ngai angikuhotithio na iko ihana no tuhe 200,000 tondu ni njui kuri andu matwirораgira na makuaga merigo ya andu na njira nene muno makiria tukiri haha ni ndakwira ndimoi njui makombe pilot na no warandi linkire nao na kuguo ndoiga ni guka kuyukia ikaya riri na nigetha mahote kuma thibitari na twana twao tutatu mwikara ku maziwa ona JBC ndiwe ukagwo muthenya tukagwo muthenya tondu kunona nduge murenga ndia tumasukuri tuigana na kiroko bakinya getha gya thenya ithano ndora kiria ndona riu ikoka na ke mutumio ngenjirie thiri adona arume onaga
matimaka mutumia no kwa gwite ciana mundu mene thio gakora akiria ngimate ndwe nyina wanga ngiria hane mwana nahe ndai na ru no roka gawira kawaida karithi ko kage kena umushi karithi kena shosho wao okay na shosho wao kugo shosho ekuo makombe wekera ukendoragera hau ndigakuona tumire rera-ine twi rera-ine twi sawa good koguo ri riu tukiri haha na niene ngumwihoya muteithie Patrick na mundu gwitwo Margaret tiaitu ndimoi onawe ndumoi no mateithie kuruta twana toto guku thibitari nigetha mainuke ndireciria ihinda rĩao nĩ rĩkinyu rĩa kũinũka nigetha koguo ni ku discharge ori mubatie ku discharge muthenya wa rucio no mutire na mbeca cia gukorwo ni turutite cia NHIF tukaruta kiria mundu witu arari nakio na cia WhatsApp turabatara ciringi 700 as we speak akorwo ni turenda ma discharge muthenya wa rucio koguo iko wi hau na ni uranje ndorera na ni uritha na ni uri wathie ukaheo onawe kana thibitari na ringi ona ugakwama no Ngai agaguteithia ugakwamuka reke tunyitirira family no uria Ngai akumotithia thimu yako ina mwaki aya merehe good deule nindekira namba ya mundu gwitwo Patrick haha na nindeme pinete koguo uria Ngai agukuhotithia na wega ndimwire andu a Ngai kungikorwo Ngai akuhete uhoti wa gutuhe 500 ndugatuime aikorwo Ngai akuhete uhoti wa gutuhe ciringi 200 ndugatuime aikorwo Ngai akuhete uhoti wa gutuhe ciringi 100 ndugatuime aikorwo Ngai akuhete uhoti wa gutuhe ciringi 50 ndugatuime aikorwo Ngai akuhete uhoti wa kuruta ciringi 20 tuhe aikorwo Ngai akuhete uhoti wa kuruta ciringi 10,000 ciringi 5,000 ciringi 1,000 ciringi 500 200 ndugatuime tondu Kenya na Kenya cianagira nda koguo uria Ngai witu gukuhotithia niguo tu na uria Ngai witu gutuhotithia muthenya wa muthi niguo tugwika bai rucio tumenye maundu makwa maikarite atia koguo kiria tukuonera haha ni tugucokia ngatho na twihoke Ngai ati mbeca icio ciothe ni gutuika ni cionekana na nigetha turekererie thabari ino wega koguo thengio muno makiria Rahab Kamau na twikire ciringi 200 Hana Maina na twikire ciringi 130 Jane Kemani na twikire ciringi 400 God bless you so much no ngiwe haura igwa fiu farothi ni kwenda kurugama na family iyo ni kwenda kurugama na mutumia ucio ni kwenda kurugama na muthuri ucio nigetha mahote kuinuka twana twi haha toigwo twitwothe tutatu ni ngo garura kamera nigetha tuone na nigetha umenye ati kirathimo no gioke ihinda riothe na Ngai akagundu othe na mubango koguo agikorwo wi hau namba ya mundu gwitwo Patrick ni 0723 614 429 0723 614 429 0723 614 429 iyo ni namba iria tukuhuthira mundu gwitwo Lucy Bataro meri dutera screen lock yo Lucy Bataro no wajikire ciringi 500 ni gucituma mwena uyu nendo wa muremi ta Queen Esther to ne njue ndangitumira thimu iria turoiga atumaga kuria arenda ndaciona na wajikire ciringi 5,000 ndikiona ndoya thimu ino to ne njue iria wendete kuhuthira ndona ciringi 5,000 kende citume hau nigetha ithabu riothe riuke mwena ucio thengi muno makiria Queen Esther ni tukwendete ndio itokurathime tae na mbeo 0723 614 429 good koguo thengi muno makiria Queen Esther ciringi 5,000 ciaku ni ciakinya ndacituma mwena uyu mundu gwitwo Edith Gishogo ciringi 500 ni ciakinya na Omin Kirote ciringi 30 ni ciakinya God bless you so much Flora Kibeiga na riaku ni riakinya God bless you so much ira gutuma cia mundu gwitwo Lucy Bataro na kedona ajikiria mwana uyu 500
Pauline shilingi 200 ni shagira, God bless you so much. Irene Kialie shilingi 500 ni shagira, God bless you so much. All right. 07 23 614 429. Good. Alice shilingi 500 ni shagira, God bless you so much. Odieta wega muno makelia. Jane shilingi 500 ni shagira, God bless you so much. Tudieta wega pio na baadhi mo jokere oni igi ndega ni 0 07 23614 Thank you Queen Esther, God bless you so much. Nile dashia mukira na ngatho muno makiria na aria angi othe marathie na mbere na gutuma, may God bless you so much. Mugikaguo rugama ina family no nigetha ihote kuma thibitari ni uri mundu gukwa ma thibitari na kirathimo ta giki giothe. Imagine kirathimo gia twana tutatu riu ta imagine ukwamite na twana tutatu thibitari, yani kirathimo gigoka no gigakorwo tari mbeca toro na muthuri uragekire mathabu athi mbeca nyikira batarania gwe no koneta tutiga ikuhingica ndina icuri cio kiri mbeca nyingi muno ona tagigithira ndio muthuri ekaga no ndukoragwo wikite mathabu mariri mutumia no oke ero ikaikare kwanje ndi amenya ni uracayaga no hau eri goti bed rest ya guku nje no acayaga muno no nake Ngai nyukuona uria Ngai ekaga hindi ya kirathimo gioka ndenda tuonie muthuri uyu ihinda ria kumakana ithiru tumuonie na cieko ati ihinda ria kumakana ithiru Ngai no mwikire kiundu na nigetha akiuma guku thibitari ndakanone oritu na ndakanakire ciria ati Ngai ndekaga nigetha witike kirathimo giki giukite ihinda ria riagirire Ngai ni egugwitanira Ngai ni eguguthaithanirira Ngai ni egukwarireria nigetha witike kirathimo giki kirokire hindi ria njagiriru kana ihinda ria riagirire Ngai no egugwitanira wendo kwigia o uri ahurirwo thimu imwe na ndira respond riga ni nguka Ngai nake no gugwitanira tondu Ngai etagwo Ngai no ikirio ciringi 1000 na mundu gwitwo Francis ni cia kinya, God bless you so much. He mundu watuma ngiri tona pesa swap, God bless you so much. Naomi ni ikia ciringi 3000, Ngai witũ kũrathime Naomi. Richard ni ikia ciringi 1000, Ngai witũ mũrathime. Naomi ungi ni ikia ciringi 500, God bless you so much. Sophia ni ikia ciringi 1000, God bless you so much. Agnes ni ikia 350, God bless you so much. Girinya ni cioka kuma Duka Pay Limited, God bless you so much. Alice ni ikia ciringi 1000, God bless you so much. Winnie ni ikia ciringi 250, God bless you so much. Grace ni ikia ciringi 200, God bless you so much. Asante sana. Good. Betty Karanja wa kuria bari ni hindi araingira. Mudaiga Ruto alisema kuzani puli, kumbe kwa ground ni different. Ground ile maundu mahitharite muno na hindi tore gas ni yago athuga tukero ni mutungi wa gwati gas ni mutanyitire wega riuri nene we Ngai witu ni mwehokeku wa Njoroge ni ndona no ikia kanyamu, God bless you so much. Asante sana. Betty Karanja twi guku thibitari Kiambu na ndira uretwo atia okay fine tuthiothia tukigweta ritwa ria thibitari ni undu wa itumi tiganite na ni kuo makiri me thibitari na njira ngui nguno ni ya thibitari giki ni gitanda gia thibitari na maundu maria mangi mothe koguo tukire guku ni getha tukihota kumaruta thibitari na ni undu wa itumi tiganite tukigweta thibitari no uma ni ati ni mabataire kuma thibitari mena bill ya ciringi 700 ni getha mahote ku discharge muthenya wa ruciu matioi ni ku mundu aroraga na kukanekaga atia no uma ni ati no nginya moime thibitari ona ukihana uri kuhana riu koguo ni undu wa gitumi kiu nikio ni ngiri haha niguo tukirorera tukumateithia family ino irarathimirwo na twana tutatu triplets riu korwo ni kamwe nju hima ngiri mucii no riu mego uko tondu ni tutatu na of course ni urakimenya care ya twana tutatu ri ona ya mutumia mucii ni nditaditu ta care arahirwo guku ni better guku ukire mucii no riu ihinda ni rikinyite ria gukorwo akiinuka na twana twake tutatu na riu muinukire ukire omuritarito kidogo tondu wa gukorwo ati biru ni rafatara kurihwo na riu biru ni gwefataraga kurihwo muthuri no igwa akoragwo ndereba wa ngari cia 44 citagwo
na kadisako na kadisako koguo we ni we matereba thia makiona gati mbeca nyingi ndugo nera bataro teithio waku ni nawe kanyemu karia Ngai witu egukuhotithia umahe nigetha mahote gukiinuka. Monica no watu shiringi 500. God bless you so much. Daniel no watu shiringi 100. Ngai witu akurathime. Ruth no watu ikiria shiringi 1600. God bless you so much. Richard no watu shiringi 500. Ngai witu akurathime. Riu go twina shiringi 36,000 na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ njũĩ nĩ tũkuma haha na kĩndũ kĩega na hihi gwĩkinyeria mũthenya wa rũciũ maũndũ mothe makorwo me mega. Rĩu Queen Esther oho ni ongerereka Faruthi nitanunua nguo za watoto soon, nitanunua size ya 6 months ndio avae for some time. Aigua nguo ni cioka. Ona hewe haha iko ni uraigua hiu ni ukahota kumagurira ona iria ria thaici no mahuthiria nani. Ino mahuthiria nani no uge Faruthi ni ngumarugamirira mwaka iria ria nani tondu ni ndaiguitheka gweka guo ni ngwenda mundu uratwirwo ndaiguitheke guteithia family ino akorwo wino hotio wothe ungihota kuhe family ino kwa ihinda riri ni magubataire nigetha mahote kuma thibitari. So Queen Esther, may God bless you so much. Atuikiria 5,000 na wacoka werutira undu ucio Ngai witu arokuririkana. Regina David Wigacia kunyo gutuma baadaye, thank you so much. Mudogi mundu kujithi ni gutuma ekondomererio yathie nako haya ni jeno kunyandikira oro ringi tondu no uragitwirorera na ndirona congratulations nyingi muno makiria ciroka kuma kona ciothe cia thĩ rĩu turerorerwo thĩ ng'ima haha rĩu koguo mukimenye thĩ ng'ima ni yamenya ati ni mwagia Triplets shehu no gukwaje ci breaking news ni kirathimo mami itu ni kirathimo kinene muno na ti kawaida gukora ati Triplets ni iragio ona statistics cia o mwaka cingioyo riu no igira statistics cia tumia le market Triplets mwaka oyo. It's not a joke no ukoretie ingi riu koguo riu no tugithiete wega muno makiria na ciana ni kirathimo. Bosco ni atuhe ciringi 700. Hena mundu atuhe 2,000 etagwo Susan. He mundu atuhe 1,300 etagwo Teresia. He mundu atuhe 500 ria menyo ria retwo. He mundu atuhe 100 etagwo Tabitha. Monica ni atuhe 500 nake na no tuthiete wega muno. Riu tu ngiri pomote ko tugubataraga ngiri pomote mugeambia kuoha indo mugeambia kuoha indo nigetha turoka kumagara no tu riu turabatara ngiri 700 andu a Ngai mwitikire kuoya mbeca ni ndi ha kumuhoya mbeca na ndiramuhoya mbeca on behalf ya mutimoi na ni ndimoi ndamona oro riu tuingira live koguo oguo magutariria onoguo noguo mandariria ndamamenyera haha wega na tondu Ngai ni amurathimite andu a Ngai reke twetikire turi arathime na giki ni kirathimo gia tukora gia twana tutatu Triplets gia kora family ino na rimwe mundu ni eciragia ni ebangite no hagoka tundu tungi tugatuma wone ndurebangite tondu ureciragia ringi eguthia hetwa inukite but hagoka maundu mangi magatuma mutumia kaikare thibitari na yo biru igakiumba o kuneneha tutingumakio ni biru tugukena ni kirathimo gia twana tutatu tondu taundi na case ndakwira ya mutumia urahirwo kana na mutumia ndana survive riu muthuri ucio atigwo na kana kau ka newborn ndo imagine atigitwo na ka newborn wike na kairetu na kana kau kangera atigirwo nako. Do you know that is hena pain na muno makiria koguo the fact that ati mami witu wi muoyo na twana twaku tutatu tu ya bataire gucokeria Ngai ngatho tondu giki ni kiama kinene muno makiria riu koguo gwenda tu support andu aya na ni njui mbeca icio ngiri icio 700 ni cikuoneka na nigetha family ino ihote kuma thibitari nigetha makwamuke mahote kuinuka. Mangirite no atuhe ciringi 500, Just no atuhe ciringi 300, ngiri ni oka kuma kuri Mary na 100 rioka kuma kuri Mary ungi. Koguo riu thaici twina ngiri 43 moko-ini maitu turorete ngiri 50 ungigwo ni gutuhe nginya ngiri 50 tuihurireria riambie gwitwigana wina uhoti wa gwika uguo ni twakuhoya wike guo angikona uhote gwika guo. So
Yes, na naona tari unono na watuma giki ni kirathimo kinene muno by the way. Watuma ugatap blessings. Itu no koro koretwo kihoya kana na nekadiriite guka Ngai ahota gukuhe kirathimo ta giki. Koguo watuma ugaciariria ugatap kirathimo kiu. Jokere namba ya mundu gwitwo Patrick ni 0723 614 429. Ndimecokera ringi 0723 614 429. Na ngikoro he undu wothe ungihota gwikira family ino hindi ino turacangithia no ukiona inbox yako ujira baruthi nende gwithikai andu acio ri reke ndimagurire iria ria nane mwaka mugima reke ningutuma na tukuo twa ciana nyendagia nguo cia ciana cia newborn baruthi ningwikona ningumekira shopping undu wothe ukuigwa ukigwithika kia bata muno uratap kirathimo tondu family ino ni ndathime gutiri mundu ungikararithia family ino ni ndathime tondu ti andu aingi mahotaga kuheo triplet koguo ni mucereirwo ni Ngai wa triplet na gatige kondu munene muno makiria. Thank you muno makiria kuri aria marathie na mbere na gutuma namba ya mundu gwitwo Patrick Ng'ang'a Ngugi ni 0723 614 429 0723 614 429. No uhuthire method ile yothe ungihota gutuma nginya na Western Union, MoneyGram, Ria MoneyGram, hena Ria, hena Western Union, hena kindu gwitwo World Remit, hena kindu gigwitwo producer wako wali rega atia rega atia dole atire na thina ungena kiuga recharge he mbeca ciikirwo na magana matatu moka ini riu no na riu producer assistant producer ni aramiona muno gukira agaikara wiritho. Wow, thank you so much. Na umi nisioka icio magana matatu. God bless you so much. He mundu watuma ciringi ngiri imwe na magana matano kuma kwa Duka Pay. He mundu watuma ngiri imwe etagwo Masi. Thank you so much Masi. Ni atuma ciringi ngiri imwe na thaa icio gutwi ngiri 45 na magana mugwanja ma 75. Tuthiete wega muno makiria na Ngai amweke wega mugethie na mbere na go support fresh ya murata witu na no atu support Ngai witu ko rathime muno makiria na no wega by the way mamenye ne matuwe ho tondu ni tou hau akire tu tatu ne mwatuana tuwe hau tuhorerete tuwe tatu une tu wacine murona wega na ni tuthakai ndakwira ndajokerio aya ngwiciane mwatuona hau aya Nancy Jirogeroga no wa Domira. Alright, na direciria haya okoi watu makuria. Anthony no watu mashiringi 500, Beth no watu mashiringi 100. God bless you so much. Na no tuthiete wega muno twi ngiri 46 as we speak. Hawa nathi haya twira tuoge na makai meri, tuoge na makai matandatu. Ndoigwa bere kama tuthiete wega biu. Namba ni 0723614429 0723614429. Tura support family ino tuhote kumarihira biru moime thibitari na wire arata kuona o maikireri ini matereba tutiramona turenda kuona matereba magituma mbeca turenda kuona conductor magituma mbeca ona munena waku ni umwirire maoro Nikita kaundo. Very good. Ini at least nigetha undu ucio korwo ri mwega. No mwireke ikara geko kaundu tondu kirathimo iki ni kinene we. Kinene heire ru. Niyo ni ngumo nene kunya kuri matereba matatu. Ini. Nitwikirio ciringi 500 ni mundu gwitwo Ruth. God bless you so much Ruth. Hena mundu ikia ngiri 5,500 etagwo Margaret. God bless you so much Margaret. Riu twina ngiri 52. He mundu ikia ciringi 100. God bless you so much etagwo Emma. Asante sana Emma.
tuthiete wega piu 500 nicioka kuma kuri Bilha. Thank you Bilha, God bless you so much. Tu ngiri 53 tuthiete guthie turorete ngiri gana andu ngai mutikae gukua ngoro tuthiete wega piu. Koguo Margaret thank you no igana watu mane twaciona Shix twaciona, God bless you so much. Damalicio na kinike shiringi 300, God bless you so much. Cynthia 300 nicioka, God bless you so much, asante sana. Na bayandi mujoke ligine 0723614429 turafatana ngiri 700 andu aitu thaici twi ngiri 53. Koguo tungigeria kuongerera ga speed ni njui no ngene makiria tungihota ku adjust ka speed kau nigetha at least tukiuma kana tukihiga live stream ino tukorwo tugeretie at least tuna tukorwo tukinyitio na nuthu yacio nigetha tugage atiriri aria angi meguka baadaye ona twathie torori na matwara twarithie kidogo. Koguo tuliona ka deficit kanene andu angai twema twithipteri ona korwo turabatara kwamba kuona kindu gigwitwo nuthu ri nona ni tutigitie we 250 ni na mundu gwitwo Naomi ni ndona ciringi 4,000 ni cioka. Naomi ndakiona ciringi 4,000 ndureke ndicikie mwana oyo Irene nake nike ciringi 1,000. Haya ta na beo ndabe njike ici nya cioka mwana oyo 0723 614 429 good 4,000. Haya icio cia kiumagara. Doris igana rimwe ria giuka, God bless you so much. Riu ndureke ndimwire turorete ku no ni cioka webi ha ku confirm sawa sawa. Aya no ni ciingira njitagwo Isaac ni njui ndui. By the way ni moras tu Kiambu tu Kiambu ni moras na ko wi Kiambu ri uka inbox gwira haria turi ndikwanira riara-ini. Koguo uka inbox gwira haria turi nigetha uke ugore no menye madam uyu endagia nguo cia ciana ni maras ikate nigetha twike uria twi ngiri 58 andu angai twina biru tutaketobe tuigwithani ha twina biru ya ngiri 700. Family ino ni irathimitwo na Triplets makwamite thibitari tukire kumakwamura kuma thibitari marabatara ciringi ngiri 700 nigetha mahote ku discharge muthenya wa rucio. Koguo cingiaga kuonekana ni kuga ona rucio magaikara guku biru ethie na mbere na kuongerereka na tondu ithuĩ tutire thibitari ri Ngai ni aratuhotie tukahota guthie mihango haha na haria ri katutangigeria turore ni atia nigetha maundu macio makorwo me mega. Koguo ri Dimoras ndona we mwana mwatheki no wako na ihenya na ndakwira uke speed haria ngukwira uke endagia bebe shop guku thauni. Koguo tata mwandikira haria turi mwandikire hau ni Sara ni atuhe ngiri 2,700 riu ngugaga atiriri ithanoka he Sara ukanire ni towe na microphone riu ngugaga atiriri turafatara ngiri 700 andu Ngai. Koguo at least tume haha twina at least half ngaturanyitana half ya ngiri 700 na ti 300 ria ngugite nuthu ya ngiri 700 ni ciringi ngiri 350. Koguo angikorwo ni gutara turatara no tuge tutigithie ngiri 300 as we speak. Koguo ni njui mwi ngoro njega na ni njui mwana teithia ni mwana siri ungega guka riu ni kwenda good ne gwiciria kiria gwika ri makombe nda gwikiria namba ya madam uyo nigetha umuhurire umutaririe utigire ni akinya hakiguo nda mwikirire namba ya madam uyo nigetha ahota kumu direct okay ginya haha ni mwe wa andu aria maturumagirira online muno ana korwo gafa giuka Kenya riu igwa twi kwa wiria ari gwatiri hau na no meri gukwa ana tari cibo nguga gwira cibo ati ha no thie hujani gethomwire haria turi riu ni mwanyita andu aitu twabe tuiguithanie twina biru ya ngiri 700 giki ni kirathimo gicereire family ino o tore kingicera gwaku kuome uhurire unjire baruthi ukaungwa muri riu mutikindeithie gukwamura family ino
nigetha muthuri amenye atiriri ti murigo woka ni kirathimo gioka na kirathimo gioka gikuweire mutumia oigire goka na thani muthuri akakanjira tukathikirie mutumia muno tondu thani yo ni ni ajitha thani yo ni ni riu ni uguo mure mundu witu ni ndakuwa mukaha kuria mbere ti thina kuria ni nguthi gwibanga no ngota kuguo mura haha ri ndikwenda njonoke na kirathimo ta giki giothe nigetha ona ndathie kuria tuikaraga estate ri ngahota kwaria na ndurumite matigeci ni nguamire riu menya thaici wino kwa nguri wa mutigako riu guthio mere kwenda kamwene ani no keruci ire hawe handu ti hege ndia ciraga andu Ngai gitwike ikaundu namba iyo hau please 0723614429 0723614429 beti ni iguo horo cio ndaria na ugareke ndi muhengirigire ni undu horo cio na 300 neri ri ni iguo horo cio ndaria na wa muhutia muno igareke ndi muhengiri 3 na 700 Agnes ni iguo horo cio ndaria no iga ni undu horo cio borothi wa twira ni ndaheana ngiri 3 na 800 mundu witwo Sara ni iguo horo cio ndaria oiga ni undu horo cio ni ndaheana ngiri 700 Paul na kene korwo thikiririe oiga baruthi ni undu horo cio mwaria ni ndaheana ciringi ngiri 1 ona mundu gwitwo recho ni iguo horo cio na ugareke ndi muhigana rimwe gutigitie haha ona kaba ndi imesapa nyihanyihie heana igana ona we ime kanyamu kanini at least utokwa mure haha tumarute thibitari undu cio korore mwega aya ini mundu gwitwo ni morasi uria Queenesta ni ithabu tugwikaga ria kana ya Legend David ali hangi ni ithabu tugwikaga ria riri tugwikaga ria nuthu ya mbeca icio tutige twacirithira haha nigetha ona no korwo mekuingirwo hau macitige by rucio kiroko andu aria megũkorwo mekĩte atĩ nĩ njũĩ rũciũ ngatinda Nyandarua koguo na kũngĩtuĩka atĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia mũkoima rũciũ no kũngĩkinya citigakorwo ciganĩte no nyume Nyandarua njũkĩte na gũkũ nigetha njũke tũrĩkie ũhoro ũrĩkũ tondũ ũhoro no nginya ũrĩke kwa hinya wa Ngai no nĩ njũĩ Nyandarua no ngoka kũmũthoga bado tondũ he wĩra mũtarĩkĩtie nĩ mũramenya ũguo he nyũmba tũraka na no ngamũkora rũciũ tondũ wĩra ũyũ wothe nĩ witũ na no nginya tũũrute rĩu koguo rĩ Julia agituhe 700 iguo horo ucio ndaheana Roda akiheana 200 aigua ndaheana horo ucio Virginia akigua horo ucio naheana 3 Esther akigua horo ucio natuhe ngiri 3 we wa uigua ri wa hutioha tuhe kanyamu ni undu wa tha cia Ngai na riu koguo namba ya Patrick 0723 614 429 Atari gukiria mundu nguhurira haha mwezi mwende murie thiriri ono kwa gujikiria ngiri 5 ri amurata wako wetagwo mwezi mwa Jambi wa mabiribiri ni umwe no wana muigua ndemwe twaithie na kaira ndemwe mwezi mwa nikio letu ndorona live na ni ujira ni ujiragira ni ujikiria kindu haha wana maina mari andi gukimuhurira haha ngiri andu akwa yes Beti Karanja ngwicihe andu mataranyita Regina na mathabu egutwikagira nuthu ya ngiri 700 Mheshimiwa taingira live nigetha umenye ni handi gira ni ngira kikara hau Mheshimiwa hawe kira data nikira ono kone ngitha no gutwikiria ri akiri njega twikuri u andu Ngai Cindy ne tuhe 200 Florence ne tuhe igana God bless twigiriite duwe ko twigiriite ri ndwe haria turamba kurithi nuthu ya mbeca icio kikao giki niguo koguo ri ngiri 350 makumberi ungiruta ndiri 8 ciroka ki tatutio kahora 270 zero ndo tia 270 tukinyie nuthu ya mbeca iria turabatara mutikie hicio 270 andu Ngai kwagirio mundu umwe witu Ngai arathimite ungitwikiria ngiri 50 na ndahari nyugo mundu gwa ngiri 50 igwe ndanenyenya na economy ndo ya financial igana tiguo ni riu koguo ri jogo the mundu gwitwo maina mari nari yake ndimwire athiri egugikira atia ona tari mundu gwitwo merithe ndona nioka guku na andu yakwa ni aremi tondu wamera matume na guku mahatuma na guku
Aya Kenya bethamia ici ngitha tuna mana fatani kinye kuri mwitu mafatani kinye umane ati ni moi ndithaka na ciringi ya guteithia koguo ona cietu mutuku no igakinya sawa sawa na bio ni 07 23 614 429 tugone cigana 3400 good. Aya very good. Aya cibataire guka muciĩ o cibataire guka na guko nĩ cioka nĩcio ici koguo twĩngirie itebo no noguo tũraria andũ a Ngai twĩngirie itebo tũtihiũhange twambe tũgũthe igana rĩa mbere tũrĩige kando tũthie rĩa kerĩ rĩa gatatũ na 50 tũcige kando tũmenye atĩ nĩ twamba twarĩkia mbere ĩmwe tũtige icio ingĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega rĩu rĩ namba rĩa gĩkera ngĩmũheaga haha namba rĩa ngĩmũheaga haha Esther ngwĩciria icio ndatũma nĩcio icio gwĩtagwo Mary koguo cia Esther no cigũka Esther ciaku nĩ njũĩ no igũka ngũhũragĩra mũndũ ndona mbeca ndatemba hau haya o tũgĩthiaga na mbere na gwĩka atĩ kenjethe mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Maryland erwo ũrĩa menyaga andũ ũcio mana just call away ona ko nĩngĩmũria tũke nake na gũkũ no ndamenya uma tũmĩhang'o-inĩ andũ a Ngai kanyamũ karĩa mũndũ arahota gũikia waikia ngiri ithatũ waikia ngiri ithano ngiri ikũmi no ciroka kwagire mũndũ ũngĩtũhe ngiri ikũmi mũnene kwĩrwo atĩa taingĩra live YouTube nĩamenya message rĩu rĩ njokere rĩngĩ ndĩroiga twĩ Kiambu thibitarĩ-inĩ ũmwe ũrĩa tũtegũtiga tũkĩgweta tondũ interest tũtikũgweta thibitarĩ ta gũkwamũra arĩa makwamĩte thibitarĩ mũthuri wetagwo Patrick na mũtumia wake etagwo Margaret kana ithe wa Shirũ na nyina wa Shirũ nĩ marathimĩtwo na triplets twana tũu twĩ haha tuothe tũtatũ nĩ tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio magĩkorwo okire kũheo mwana ũcio kana okire gũkũ thibitarĩ June 22nd akĩamba akĩheo bed rest na agĩkoretwo gũkũ ihinda rĩu rĩothe nayo bill ĩka accumulate nake no ũhoro wa twana tũtatũ ndũngĩra mũndũ aikare nyũmba rĩu makĩona nĩ wega aikare thibitarĩ na agĩkoretwo gũkũ ihinda rĩu rĩothe koguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu bill nawe kambata ngiri atwĩti ndĩrĩ ngiri 700 ithuĩ tũrenda ngiri 700 hakĩrĩ kĩrĩa NHIF ĩtũhete he kĩrĩa mũthuri arakĩrutire na iria cia WhatsApp no rĩu kĩrĩa ithuĩ tũrabatara nĩ ngiri 700 nĩgetha ihote kũrũgamĩrĩra thaa ici harĩa tũrĩ rĩu koguo ngiri 700 ti kaũndũ kahũthũ na nĩkĩo tuoka nĩgetha ũtũteithĩrĩrie kũmakwamũra mahote kuma thibitarĩ kwa ihinda rĩrĩ twĩna ciringi ngiri 84 nĩcio tũhetwo so far na niĩ ngakwĩhoya ta barũthi wa thayũ ndĩnyihĩtie mũno onokorwo ndimoĩ no wega ngĩkena moime thibitarĩ na kĩrathimo gĩkĩ gĩa twana tũtatũ triplets it's not a joke rĩu koguo rĩ andũ aitũ ĩtĩkĩrai kũhe mbeca we ũranjĩ ndorera wĩimera njia rũciũ uge nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu barũthi reke ndĩmetĩkĩrie kenjĩkĩre thimũ ĩno rĩrĩ ndĩmĩkĩre kĩndũ gĩtagwo nyongerere display light nĩgetha tige kũndĩa gũthinda kĩhora brightness 30 seconds tukire 30 minutes good haya very good rĩu koguo rĩ ithe na Maina wa Maryland oka no iga atĩa uyu 100k wow amazing ithe rĩu kuona rĩu tamaka ngiri igana ici cigũkomete handũ rĩu reke ngwĩre wanagĩa triplets ũmenye kĩrathimo kĩho na kĩu nĩ kĩrathimo gĩũkire na rĩu kĩrathimo kĩu rĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ngoro haha tũtingĩamenya na tiga nĩ kĩrathimo ndenda wone rĩrĩ na nĩguo njĩraga andũ tarĩu na mũtumia ũrĩa tũrakĩra Nyandarũa tũramwakĩire nĩ ũndũ wa ciana tũrĩ na ciana 10 ndoiga 10 tũrĩ first born nĩ akĩmũreheire twĩrĩ na ciothe nĩ ciake koguo na ciana 10 rĩu koguo rĩ momoni hau twana tũu no woe study na igũrũ kidogo nĩgetha mĩoe na igũrũ tũu nĩtuo twana tũrĩa marathimĩtwo natuo rĩu koguo mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Maryland nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno makĩria ndutagĩra wĩra
Leta brand ambassador wa kambuni yake ne to ciringi 100,000 riu no ne twahutha huthia murigo witu uria wa 700,000 ithe ndatwika wega tutikiuge arathimo ni na riu ona aria makiriho maikiririe nigetha tutigire at least ne twahota kuhit nuthu at least nuthu ya mbeca icio nigetha by the time twakoma na tuokira na rucio hoine tukimenya tugakorwo ati ona ungi ako discharge muthenya wa Thursday ni tugakorwo tukimenya atiriri by rucio hoine tukinyite ha tundaigwa he na nyamu gekwo rucio tondu ne bihe bicoka hurwo aturu tungita tu koguo thengiu muno makiria CEO Mr. Maina wa Maryland ni ndo agutuhe ciringi 100,000 na ndirehokera Ngai ati ona kwi mundu gutuhe 50,000 haha kuri andu makirite guku na Ngai ni amahotithĩtie gutuhe 10,000 kuri angi makirite na ngirita icio igana na nie ni njui muheshimu wa Jambi wa Mabiribiri we haria Maringo ona ni njui no gutuikia kanyamu haha koguo kiria Ngai witu egukuhotithia ona iko we ohetwo hoti wa gutuhe 500. May God bless you so much na thank you Mr. Maina wa Maryland tondu ndakuhurira thimu imwe tu just one ona dina kwira nikikirathi na mbere ndamwira ingira YouTube urore nikitureka riu koguo no akiona nake aingira erutire koguo thank you so much ugikorwo no ndu wothe ugithithiriria family ino no gutwira na WhatsApp o tugithiaga na mbere koguo may God bless you so much Priscilla tulio hau nayo na watu he ciringi 1,500 may God bless you so much koguo na njira nguhi as we speak turaria teriu twina 1,100 wongerere 1,085 icio ni 1,185 3,350 ngiruta 1,185 tumenye tigetie kitukinye nuthu twatigia 175 akumbe atigiteria mwisho ukiruga koguo nari gweka mathabu atia na mutwe na wanyita for the first time Rumalo Maria atahitegia ne mari ko estimate indo iria cingirugu no memerekia anyway thank you so much na thank you muno kuri Makumbe pilot no aratumire menya family ino riu nie mungindeithia tumarute thibitari mai mambe moime kuku ngimuthuri urare na pressure patane mambe moime guku mahote guthie na mbere na muturire uhoro wigie diaper na ndamenya ni ukugwa menye kwa jaribu tuka era itari ya nafi riu abatara ngoga itarori ya diaper no mundu itarori ya mundu gikomba biru kwa jasi gite gororeke no Ngai ni mwihokeku kirathimo kia no Ngai ugakirehete na Ngai ni agubangite yena mubango o toguo urona areka tondu taruta mundu to wakuhe 100,000 ndakui ni to twamuhurira thimu na Ngai amuhutia koguo Mr. Maina wa Maryland God bless you so much ona rege manathie na mbere na gutuikiriria guku Ngai witu murathime muno makiria na no tuthiite wega namba ya thimu ni 0723 614 429 0723 614 429 0723 614 429 na ndiramenya kai muhorerire niki to guthiete wega muno makiria ndikwenda muhorere gwenda tuthio na pace iyo na nigetha tuthi turikitie na mbe kuruta Patrick Ngugi kana Patrick Ng'ang'a Ngugi iyo niguo ikuruta rikoguo ndirehoka ati wi kure M-Pesa ugituma kanyamu karia Ngai witu gukuhotithia na family no kirathimo gia Triplets ni gwenda metekia tene kirathimo kirokite Ngai abangite giuke koguo nikio turenda kuma offsetera bill ino mahote kuma guku thibitari tondu mutumia ndangiuma thibitari bill etari ndi tondu no akimenya thibitari no kwenda riu eno wara makorire no ramera ni wiri ndiko riu nikio to hau hega Makumbe sawa very good riu koguo na mbeo ndaheana hau tuthi na mbere na gwika kaundu na Ngai ni akumanathima o tugithiaga na mbere koguo na njira nguhi kuringana na ithabu riakwa tuthigitie 175 nigetha twambe tuhingie 350 at least ngiuma live stream ino no njigue ndimukenu muno tumite haha twina nuthu ya mbeca icio tondu ni gukorwo ngimenya andu aria ngimegucoka guka kwirorera baadaye no makorwo ruciu mahotete ku raise the half of the amount tondu njuo kuri andu mahutagio na njira nene muthuri ucio wona weka uguo ni kuhutio ahutagio ti ati ni mbeca ni kuhutio mundu ahutagio tondu korwo tuheana kuringana na uria turi mbeca then ngwiciria maundu mangiahuthire tene no mundu aheanaga kuringana na urio mbitu ngoro yake kuri andu me ngoro nene ya kuheana koguo
Thank you so much kurera mana thina mbere ke mundu atuma ngirigiri na Cooperative Bank. God bless you so much. Ne gucoka yugeno. May God bless you so much. Be mathegi ari ona murathani yoke ni huragira ari hota gukinyira kono hote kumukinyira mwiri ngira YouTube ekaguo ndocio gukoro ri wa kirathimo. Eunice wacio gaba no kana gogo ogwithagia gaba niriko anyway Ngai ni mwehoke kuigurure maundu mothe koguo toi ka mathabu he ngirisho 175 itungigia na andu ta 10 mangwe tuhe ngiri 10 tundu he andu me haha na Ngai ni ahotete kumahe mbeca ati no mundu ucio no arute ngiri 10 na ndaigwe gathina akiruta ngiri 10 tokorwo wi hau na niwe ndirariria na wina ngiri icio 10 na no uhote gutuongerera haha tuhuthie murigo uyu tokorwo wi haha no wina ngiri icio 5 na no ucitume tuhuthirie murigo uyu na ihenya ndugike kaundu kai wona message ya M-Pesa hey god sister yake aramugeithia oh hena sister aramugeithia ati sauti bena moto tiregweka no mana kai mwa testi twekuo sauti tuko sawa dake yugwa sauti ye sawa Pesh Jamwells tia kuhuthira earphone kila loud speaker. Haya namba ya thimu jonkerera ingine 0723614614 angalia sauti hatukusikii farodhi ai we Pesh Jamwells ni watu higisha we ni watu higisha rora meja mwili urahuthira tuko sawa kabisa sauti iko sawa Pesh Jamwells rora ni atia tell Mama Shirua will send 5k tomorrow umwambie ni waja wa Mama Sami waja wa Mama Sami ni mwe ndemwe bas aigana ikira na rocio ndio na huno yega atumia mburo timweko support one of us one of you that's good haya tuthiete wega muno makiria koguo ikorwo wi hau na ni uraigua ni no uhote gukua murigo wa family no baidi ni ngena muno ngiteithia mundu itoi to gwitara mumenya tondu ucio niguo ndini uria mwega to ri urateithia andu ai baidi guteithia andu anyu nita gwiteithia no ri urateithia mundu ucio ungi utoi hau niho kirathimo kiri koguo uria Ngai witu Susan no atwikire ciringi 500 may God bless you so much no tuthiete wega muno makiria Jenny no atwikire ciringi 500 tariu no one andu 500 mafuru andu ngiri mafuru andu ngiri 5 mafuru andu ngiri 2 mafuru andu ngiri 10 tukiwa hau turikirie ndikioire aya andu ngiri 5 muthi uguo andu ngiri 10 tuthi uguo turikitie na Ngai ni akumurathima ungihota gutuma na method iria yothe uwi transfast World Remit Western Union MoneyGram Ria ciothe tuguthi guciruta ihana roguo koguo mwetekerie gutuma na method iria yothe ungihota na Ngai ni agukurathima ugikaguo namba ya thimu njokere o ringi 0723614429 0723 614,429 thaici ni thaa 3:18 mathaa ma Kenya na de Kiambu town koguo mungihota ma tuthie na ihenya muno makiria tugerie kuheka Ngai ni akumurathima mugikaguo koguo mundu utaikitie kanyamu itikira tuguikia na Ngai ni agukurathima nigetha tungiamba kwa icio 350 omuthi rucio ningi tu Ngai agiteithia aria andu marare magikati na nigetha rucio gwikinya maundu makwa tabe ni ukuhurirwo hau he undu tureka na thimu eno ucio no mwiririo uguo ara kumwera uguo tinangihura karigwa kahiara nikuirengerere gakahura ringi haya rikugo tuthiete wega muno makire jedina na twikire ciringi 200 may God bless you so much gwikara ngicokagira niki gitumite tukorwo twi haha family no rona haha ni rathimitwo na twana tutatu triplets koguo icio ni cia gukorwo ci breaking news thini wa bũrũri witũ wa Kenya gũkorwo mũndũ ahetwo triplets ti kawaida ona tutiguaga muno andu makiheo triplets no mwari wa ithe witu na mũrũ wa ithe witu haha ni marathimitwo na triplets na tugikomete haha na koguo kungikorwo ni ukuiguithika tumarute guko Thibitari tuma offsetere biru ndona ni morasi ni akinya tuma offsetere biru ino ya 700 no jokie ngatho muno makiria na nigetha at least undu ucio korwo ri mwega
Patrick Ng'ang'a Ngugi riu nirio ritwa riake namba ni 0723614429 ona ni morasa agua mwe Kiambu oka faster ero ndio yetagwo Sonko Rescue Team ni instant arugamio ona gucia hinga nduka tene ori hinga nigetha okay na nijue ni guikara hana ni kugeithania mena mundu gwituma Kombe Pilot na undu ucio ukorwo ri mwega gwiciana no haria space itu limited no ngai no mwehoka kuno tuguthio wega nanse no watuongerea magana meri ngai itokurathime muno makiria ni ngumukaira biu nginya tutigire ati riu twina ngirigana ria 89 nginyagia haria tukinyite twina ngirigana ria 89 na koguo ndocio no mwega good riu koguo ni morasi ni endagia nguo cia ciana Queen Esther ni guikiria namba ya mundu gwitwo ni Morasi na mundu ungi ukwenda namba ya Morasi anjire ndimuikirie nigetha tu promote mundu gwitwo ni Morasi nguo icio cioke ku cioke kuri andu aya at least undu ucio ukorwo uri mwega gwere jina David maundu no murie kana nyoksu wakatano wamendeirie njugu aikia kindu ndiwe baji ya anyway sawa ndikonete kau gagiuka no ageria muno Regina David ndungiciria ringi utuko wa muthi Veronica ni atukirie ciringi ngiri imwe. God bless you so much. Ni maracie guku ni akinya area ngwiciria digire producer neki na riu ni ngirahota kuonania mundu nigetha nginya akihota kunioka microphone ageithanie microphone ino nigetha riri nyita na makumbi wambe ikare hau thi ni ndimithiururuki ugeithanie tucoke tunene ni Morasi na ageithanie tondu turaikara uria kuri ucio etagwo Makumbi Pilot no aratumire menye ndwaya na nikio onake guku na onake ni gutwira araikia ki bas karibu sana no nginya atiriri rukire he kuri arataku ucoke we ni gutwira hau Thengiũ mũno Baruthi na nyambe ngeithie mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV na ndimacokerie ngatho aya maratwĩrorera aya marahũthĩra bundles ciao aya matigire kũruga matiga maũndũ mangĩ maoka tũnyitanĩre hamwe na makĩria arĩa marathi na mbere magĩceaga link ĩno na arĩa maratwĩtĩra aruna ao nĩgetha tũke twĩke kaũndũ gaka nĩ tondũ kaũndũ gagĩkora mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya ũndũ nĩ gũkaũkaga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo abangĩte nĩ tondũ toguo kugĩte hau mbere Baruthi nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Patrick nĩ abangĩte wega mũno na kamenya iria ndĩ nacio cikũigana na itigare cia kũhiũhĩria no gwĩcoka gwĩũka ũndũ ũngĩ ũrĩa atamenyaga so nĩ tũkoretwo karũgendo kau nĩ tũtwaranĩte tondũ nĩ tũgĩkoragwo tũkĩrutithania wĩra nĩ atũtwaraga gĩkundi gĩtagwo Musafiri Caterers nĩ mamũĩ othe nĩ ũrangweteire kaũndũ ta kwa rĩu nĩ atũtwaraga kũndũ gũtiganĩte koguo tũtiũranagwo mũno koguo na njĩra nguhĩ ni ta part and parcel that's good rĩu koguo nĩ ngĩũĩ ũhoro ũyũ kuma harĩa wambirie na ona mũtumia wake agĩũka gũkũ Thibitari no anjĩrire na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ koguo nĩkĩo tũrakinyire harĩa tũrakinyire tũraigua haha rĩ ona tũgeretie ũrĩa tũgeretie rĩu haha reke twĩte mũrata wakwa Baruthi nake atũnyitĩrĩre harĩa tũtigĩtie tũ nyi nyambe ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũgwĩta nĩ njũĩ nĩ maũndũ mangĩ ũtigire tondũ nĩ ũranjĩrĩte ũkanjĩra ũrĩa wĩbangĩte wiki ĩno yothe na rĩu he handũ hahaita tondũ no igwe rũciũ ndĩ Nyandarũa he mũnyũmba tũraka na nĩ kuona nĩ Morasi ndangĩũka Nyandarũa no rĩu igwe twĩthome ahana andũ arĩa maiguaga Kristo itũũra makahiũka nĩ ndakena mũno wa mbere nĩ tondũ wa gũtwĩtĩka mbu na andũ arĩa makũrũmagĩrĩra ndimacokerie ngatho mũno na mathiĩ na mbere gũkũnyitĩrĩra na kũnyitĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩthĩna nĩ gũteithania
Ungiteithania ni kirathimo wongagirirwo na ugatonga makiria. Ni nyitete itemi nene muno na ona haria hariremerera ni ndiretiga mundu uyu guku. Very good. Bas. Sawa. Mwaigua hau. Ona haria hariremerera mundu uyu ndaritigwa guku na makombe. Unaigua ni msafiri kogo msafiri ndagetiga msafiri mwenzake. Haya, kitugeithio ni Nimoras. Karibu. Hello, andũ a Barothi wa Thayo TV. Nĩ njoya kamera tia kũrora. Asa ndimanyerete kĩrĩa gĩkĩ kĩrere gĩtheri gĩkĩ kĩrere. Nĩ ndakena na kũigua by the way gũkũ ndakorwo ndakinya mũciĩ. Ndakinya mũciĩ rĩ ndaingĩra ogo YouTube alafu wa mũyũ akorwo andũmĩra link. Andũmĩra link down Kiambu. Ndaigua nĩ Kiambu ndauga bas lazima nijue ni wapi Kiambu wapi. Na ndona nĩ at least nĩ ndakena nĩ kuona kĩrathimo kwanja tũtatũ. It's a blessing. Wewe wĩna kamwe? Nĩ ndĩna kamwe. No enda tũtatũ. Tũngĩũka rĩ tũngĩũka ndingĩrega. No gũtũtigĩra 50. Nĩ ngĩthia. Ndio ake toka twĩtũtatũ. Igĩbageria. Na nĩguo wĩihũragia kumbe no ũconoka kamera-inĩ. Ngai nĩ kuona andũ aingĩ. Menyerete harĩa ndĩ wika harĩa ndanguo theri. No ndimehete kĩrĩa mbere ya andũ. Okay. Rĩu thengio mũno makĩria nĩ gũka. Na nĩ wega nĩ gũka gũtũikaria. Weterere nginya tũrĩrĩkie. No nginya ndĩraikara ndĩrauma gũkũ mauma. Na nĩ njũĩ tũ mũno ende kũgũrĩra andũ aya tũkuo rĩ. Ndũgĩhe namba yaku njĩkĩra 0714 82 77 89. Ũyũ endagia nguo cia ciana na nĩ waigua ciana andũ a Ngai ciana ici nĩ citũ rĩu twĩna ciana ithatũ cia haha. Ĩyo namba ya Nimoras no ũmũhũrĩre nĩgetha nĩ egũkũhe details icio ingĩ. Koguo aria na Nimoras atakupea hizo details zingine na nĩgetha umenye nguo ciuma mbia cigana cia newborn uri ukuhota gu support family no tondu apart from maundu maya mothe tureka ni agabatara diaper ni agabatara nguo ni agabatara indo nyingi na iria ria nan koguo ni marasi endagia nguo na koko Kiambu town koguo ndocio koro ri mwega kombe na ngirukiria gaka kandureria na guko good karuke hini ni koguo ri andu akai kamutigire gutuma tutire turarikia thabari tutirikitio na hanini tutirikitie iyo namba ya mundu gwitwo ngugi hau 0723614429 na ndio na turingi haha koguo mungitikira mbeca icio itigarite nigetha tukinyie nuthu tume haha at least nigakirira kangi haya tuthiete turarira na raini ega tari kararira haya tuothe ni turite we mundu no ndia wira kinya mugwanja ndia kinya mugwanja ukairuka ni mas kanya mugaka amaski we hure na rira atisho gaka coka waka maski ngetha uteithie kunyita twana oka ihinda ria gereru good yani haya riu ri no raigua ni agatuma nginya rucio na nigetha by the way ona ikoni raigua fiu ringi kana wi wira-ini nduguturuwe mundu aturore wira-ini haria ndangihota gutuma ni agatuma taru teri nyaka waiganita tuma yangu thank you so much andu Ngai ndirenda mundu ndirenda andu mahe mbeca riu njenjaja tuhetwo twana tutatu tamaka tini na wanyambura ni aya ndio matinge concentrate koyo the hakiri ciaro ana kuria oi dia wigwira rĩu mundu uyu wa gatatu ugukorwo nyumba uri nyita kaga gatatu agukorwo ha no menye rĩu kwanja wewe ndũngĩthiĩ nyumba kuo nĩ rabatara andũ ri stand by rescue team yaya tu ndangĩhota tu gũthiĩ hata wĩra ũngĩ mararuta gũtirĩ wĩra ũngĩ no twana nĩ konga haya nĩ gaka kau
reke ngwire irathimo ingĩ nĩ njega na nĩ wega makĩria rĩu koguo Dr. Maina Matha na no andaire biũ ndĩrakũhũragĩra hwaĩ ndinamenya ndũnanjoera thimũ koguo karibu sana Dr. Maina Matha mwena Jane Jaja na Terinyaka na Beth Mathenge twĩ Kiambu town kũrĩa family ĩno ĩkwamĩte nĩ ũndũ wa biru ya ciringi 700 na nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa Triplets twana tũtatũ tũrĩa marathimĩtwo natuo Ngai aramaririkania thutha wa mĩaka 11 aramahe tũtatũ ibucia rĩmwe mũtumia mũrona haha rĩ wĩra ũrĩa arutĩte rĩ Asiko kwa sherehe zetu ni muthako. Na buri mate ko serious. Ni madinyo kuozi anaida ku. No kwa mudule kile mutumia rubei. Benda kuthia kwa nyuleki. Ndio kwiro tatu. Umeje kibarua gya kwa twana tatu kogo. Aragire hado. Ndio kwa gado 14. Na ne gari tumwele. Agire hado ke wheelchair. Oh, Dr. Marajira urari theater. Good. Thank you muno makiria. Betini atwikiria ngirinyanya gabaruthi ni ndaigwo ruhoro ucio na ni reke njikie ngirinyanya nigetha twambie kuhuthahuthia maundu macio Ngai witu akurathime ona Joyce ni ciringi 500. God bless you so much. Ni ndirehoka Jane Jaja na mudogo to Curtis Jerry na mudogo ito Terinyaka ne maraikia na ona ndona Dr. Maina Matha yona akenera ikia thaa ici rinto tiragweta thibitari tondu ona kuheo rumu ya kuhothithĩria nĩ gĩtĩo kĩnene mũno makĩria aya nĩ moe nĩ hothithĩirie Kenyatta nĩ hothithĩirie Nairobi West nĩ hothithĩirie kũrĩa Nairobi South na maita maingĩ tũkĩhothithia tũtiamba gũtirĩgia tũkĩanĩrĩra nĩ thibitari rĩrĩkũ tũrahothithĩria tondu nĩ gĩtĩo kĩnene tondu ĩno thibitari wagĩrĩirwo nĩ ũrĩkie ũrĩhe wĩinũke no ri wakorwo tarĩrĩ ukamehoya ndina andu mangĩndeithĩrĩria tuhe ikarumu twethe mbeca nigetha tuhote kuona mbia tuinuke nikio tutaratire tukigweta thibitari na turio hau mundu gwitwo Dr. Eni ndona Dr. nona uni ndagĩtarĩ oiga don't mention hospital koguo ucio woria thibitari no acokere ni ndagĩtarĩ riu ndagĩtarĩ professional oiga ndĩgwetagwo fatane twike ati uhoro ucio korwo ri mwega Dr. Matha Maina utanoka Maina wa Mariadi ne utuhete 100 na kuri andu ingi nao matuhete mbeca haria turathie tukigwetaga koguo tugathie na mbere na gucokeria ngatho rĩothe maratuhe tondu kwa ihinda rĩrĩ twina 198 we have 198,000 koguo rĩu turaria horo wa rĩrĩ korwo twahota gukorwo tukiona korwo twahota taru ngiri ingĩ nĩyoka kuma kuri Alice. Thank you so much Alice. Ngiri nĩ atukinyira rĩu twĩ 199 twĩ 199,000 turorete 200 mutikihũrangie ngiri icio 200 nigetha njige mathabu na ihenya tondu maihuria 200 gukorwo ngiuga nigetha tukinyie nuthu tuko tutigĩtie 150 tuko tugikinyia nuthu ya mbeca iria turabatara 700 no nigetha tukinyie 350 at least ngiuma haha mureke nyume tukinyetie 350,000 na tondu nĩ njũĩ nĩ mũrĩtha hũthĩria ikamũrigo gaka angĩkorwo Ngai nĩ akuhotithĩtie kuheo na ngiri icio 20 mama ndĩraheo na nĩ andũ itoi si wajui niĩ tigane makũmbĩ ndingĩrĩ haha makũmbĩ ũkandĩha goro na reke ndĩmwĩre nĩ wega kũmenyanaga na andũ tondũ tigane makũmbĩ niĩ ndingĩramũmenyire nĩguo wanyita na niĩ nĩmenyanĩte na andũ aya atĩ nĩ ndĩrahota kũmera njikĩria irati ciakwa ndina ageni me haha ndimaikĩrie nigetha maume thibitari nĩ kuona ũhoro ũcio nĩ mwega Regina nĩ atũikirie 500 nĩ twakinyia 100 haha na iria cia Mr. Maina koguo tũrari ũhoro wa 200 twatigia 150 tukinyie nuthu andũ aitũ 700 rĩngĩ ndĩramenya no cia kuonekera haha tondũ ndĩramenya kũrĩa angĩ megũka wona twakoma na rũciũ mũthenya no tũngiuma haha twĩna 350 tũrehokera Ngai atĩ ona icio 350 by rũciũ nĩ igũkorwo cionekete kana igũkorwo ikuhĩrĩirie gũkinya koguo rĩ ici 150 cia tigara nigetha tukinyie nuthu ri tutikigeria kucigaya noguo ndiona ni andu 307 marerorera andu 307 ri muda watara kuruta cigana ni morasi toi mathabu laki tugi muri he andu 300 ngiri 150 mundu hotire kuruta cigana thank you laki ndokuigua mundu maria araria haha riu ri ani ni atuongerera ciringi 3,000 thengio muno makiria riu ri tukwambia gucitirũkia uguo
tutigetie 150 tutigie 147 watuongerera ngiri tukeheria tutigie 147,000 tukinyie nuthu ya mbeca iria irendekana guku thibitari na tuona nuthu ndikumugia ringi tukome aria meguka mona nitugwika gugu mathina mbere na kuongerera bairo cio tubwira twako tukinyitie riu twatigia ngiri 147 tondu ani ni tuongerera ngiri 3 weyo gutuhe cigana nigetha tuhote reduce mbeca ici na tuone ngiri icio ciatigara 147 namba ya Patrick haha 0723614429 0723614429 niĩ mũngĩndĩrĩra nĩ mwe rũciũ ndĩna show na njoke nyume hau thiĩ Nyandarua koguo mũngĩnjĩka wega tũngĩrĩkangia na ihenya kuona nuthu ĩyo ya mbeca ici tũrenda gũkũ thibitari tũrabatara ngiri 700 no kwa ihinda rĩrĩ mũngĩhe nuthu yacio nĩingĩkorwo ndĩ sawa nĩgetha icio ingĩ ũtukũ gũgĩkĩa na rũciũ mũthenya tukorwo tuhotete andu nĩ mĩjoni megũkorwo matũmatũmĩte na Ngai amũrathime mũgĩka ũguo koguo ngiri 7 nĩcioka kuma kũrĩ Eunice Ngai akũrathime Eunice nĩ gũtũhũthĩria mũrigo ũyũ thengiũ nĩ gũtũhe ngiri icio 7 may God bless you so much tũtigie 147 tũtigie 140 tuthiĩte wega biũ twatigie 140 nĩ tuongererwo ngiri nĩ Susan rĩu twatigia kĩ 139 mũnjĩkithie mathabu wega tondũ nĩ Moras damu hoka ndoĩ ku serve too much 138 koguo thĩna ũrĩa harĩa ndĩ nĩona thĩna ũkũra twatigia ngiri 138 by the way tũtihokeke na ngiri hakĩrĩ andũ haha mangĩtũhe ngiri rĩngĩ ũhoro ũyũ ona twakĩheo ngiri ĩngĩ ikamwambĩrĩria challenge ya ngiri no kũria ndĩ na ũru mĩrĩ nĩ atũhe ngiri ĩngĩ twatigia 137 ndio horo adaipa twatigia 137 thank you muno makĩria no ina ngiri ĩngĩ tũhe ngiri tidungu aruta ngiri na ongerera ũngĩ ũrĩa ũkũruta 5 koguo aruta ngiri na 5 thank you so much challenge ya ngiri andũ ngiri 2 no mambio na ga challenge kao andũ ngiri 5 mambio ga challenge kao andũ ngiri 10 mambio ga challenge kao tũrĩkirie ũhoro ũyũ tweko 135,500 mwe namba 135,500 aya sawa tutigetie 135,500 tuthiete wega piu namba jonkera rĩngĩ ya 0723614429 ndaikara nging'etagia thimũ-inĩ ciakwa nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩciria kũgerana nakuo tũtikae gũkorwo twĩkĩte atĩ aya tũtũmire thate go tũgĩtũma rĩ Lucia nake atũma ngiri 2 nĩ thara yona koguo rĩ tũrekinya bĩrĩ cipo wandici hagĩũka ngiri 2 tũgĩtũma na thate go koguo message ya gũtũmĩra ciahĩngĩcanĩra njĩra yes aya Jude agĩtũikĩria ngiri akĩingĩra challenge-inĩ ya ngiri twatigia 134,500 weheria ici ngigire 133,500 tatigia 132,500 mumu understand ndari huko hey 0723 614 429 wow Joyce Ngoge karibu sana na ndĩramenya nĩ ũkũmenya kũrĩa tũrĩ na heka ũndũ ũranjĩkĩrĩre na Ngai akũrathime no ũranjĩkĩire maguta ma gũgathiĩ Nyandarua rũciũ kũrĩa tũrakĩra mũtumia ũrĩa Ngai witũ akũrathime Joyce Ngoge na nĩ njũĩ reke ndume mbeca iha njoke ngũtarĩrie twĩku aya nĩ twatũmĩrwo ngiri 5 nĩ Gladys twatigia kĩ tuma 132,500 minus 5,000 127,500 eni kũritũhĩria mũthuri ũyũ mathabu mũrehia mũno he mũndũ ngwatũ okay sawa nĩ ici ndatũma nginya ndĩmatarĩ mũndũ ũngĩ haya thank you Joyce Ngoge twĩ Kiambu thibitarĩ-inĩ ũmwe family nĩ werokĩte kũherwo mwana kuo na rĩrĩa rokire kũheo mwana na hĩndĩ mokirio June 22nd mũno arigwo billion nĩ kĩyanene hiyo ũguo
okire akiro no athire bed rest tondu ndagitari aria twena omena knowledge ya kumenya ati mundu akuite triplets nducio ni mundu delicate muno ni arabatara kumenyererwo na kaingi na kaingi hihi na kuria tuikaraga na maundu maria tuikaga ahota gwikora ikuwa mutungiera gwati mundu nda gwika exercise na ndio wathi amenya kwite tutikamwe koguo akiheo bed rest guku riu agikoretwo ku ihinda riu riothe nginya ihinda riri riu ni magikinyite ihinda ria kuma na marabatarwo 700,000 Ngai ni atuhotithitie kumateithiriria ona tutamoi tuona ni ndamamenya umuthi ndamenyithirio horo wao ira Ngai ni ira kana iyo ira imagine ira ni gwira hiro horo wao tende igwire tuona ni ungigwetera tuona thuka kiogo rende igwire tuona na ndigwe tikamwe ni tutatu iga riuri tukoigaga tuikarie thibitari thikũ cigana tũriga gũ nĩ kĩmathi na baba mareci twagũthangire gĩthawe kũu thibitari tũikarangire ndikũra tũkaruta testimony teo rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũmateithĩrĩrie ku offset bill ĩyo nĩgetha meinũkĩre mũciĩ tondũ magĩrĩirwo nĩ kũ discharge mũthenya wa rũciũ rĩu kaĩ nĩkĩo tũkĩrĩ haha Joyce Ngũgĩ Ngai nĩ atũteithia Maina wa Maryland nĩ atũhete 100 na arata aitũ no magatũhe 123 tondũ tũtikĩambirie atĩ tene mũno twambĩrĩria kĩndũ I think thaa 2 na kĩndũ na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ na 123 tũgakorwo tũtigĩtie 127 at least tũkinyie nuthu ya mbeca iria irendekana kwa ihinda rĩrĩ twĩ haha rĩera-inĩ tucoke tuinuke muthenya wa rucio haria na wale mekurara magituma by rucio tuwe nigakwo communicate nao haria twakwo tukinyite na nigetha akotiga tuiganitie ngiricio magana mugwanja ngahavu gucoka ha rucio waini tuthie na mbere nginya turikiririe no ndi na mwihoko ati Ngai ni aguteithia andu gukorwo magithie na mbere na gutuma nginya tukinyie riu ni undu wohoro ucio Joyce Ngũgĩ coka safe-ini ni nigetha na twaheo 500 ni mundu gwitwo Phyllis na twaheo 500 he mundu atuma 5,000 na pesa swap atuma thimu-ini yakwa ni mone kama ndafu haya twamba tweheria 5 cia Phyllis tuma 127,500 tweheria matu cia tikara 127 twacoka tweheria 5,000 ndatumirwo cioka 122 twacoka twatumirwo ni charity 500 cioka 121,500 very good muri arutwega na Joyce Ngũgĩ no atutumira 5,000 God bless you so no ni hindi oka ona ndekwe ni kiguthiaga na mbere ona ndui muria ona no goda na iguro watwana no ni atuma 5,000 Ngai twa kuririkana my sister kurutira gwaku ti toho na ni njui ni witikitie ti toho koguo thank you so much ni cia nginyira asante sana twatigia 121,500 so God bless you so much Joyce Ngũgĩ ni cia tukinyira asante sana twatigia 121,500 no ngiura igwithika matano macio make mano marekererie tu no igwithika ngirio yake no amirekererie he mundu wina 10,000 manakirire nacio haha na ndiramuona ahoreta haroiga baruthi nindirageria kuigwithikai tokone ni uragweta ndamaganiwe tutumire 10,000 no na 10,000 tuikirie ma tuhuthirie murigo tu nindirona ni uraigwithika utumi oco gukurigwa atiriri riu wegania ndu ni mwisho wa mweri ndu wega mathubu karigwo ndume ici kana ni nyuma ndumiri andu aitui abo tume guku andu moime thibitari undu ucio ukorwo uri mwega koguo yes twatigia 121,500 Valencia roiga turute icio 500 tucieheria hau koguo ni kuga ni gutuma 500 thank you muno Valencia yes thank you so much twetereire muno makiria cioke namba ya Patrick Ng'ang'a Ngũgĩ iri haha 0723614429 andu a challenge ya 500 mutikagwagwe agiri ne magwagwa ndiamenya ni atia andu agiri tukokire kidogo koguo agiri thano ni ndo mambia kwĩũkĩrĩria tũngĩrandĩci no atuhe 5,000 na kĩoria Joyce atuhe 5,000 500 nao ni maroka maukĩtio ũguo andu agiri mwathiĩ kũ muticokei tũrĩkio horo ũyũ andu a 500 mutitie gũkira andu a 5,000 mutitie gũkira inyuĩ ndagweta ngiri kumutie gũkira andu a 200 mukomire no tene Kenya nĩ thaithe tuna hote bae mutiki ati niga turikio horo uyu
tutikwenda gwetukiriria haha na tutigetie ngiri 121 na magana matano koguo nie mungicihe no kuhinga ingihinga githomo giki tuhokere Ngai hau hangi muthenya wa rucio no tuku wa umuthi. Namba ni 0723 614429. Ni ndatuma cia Joyce nditumite ni atia nduma cia Joyce 0723 614 429 0723 614 429 5000. Good. Benson, thank you. Guciria ni wecio Valencia no atuma magana matano macio kugite tweherie koguo twatigia ngiri 121,000 nicio ciatigara tondu haha twina 129 229. Aya, good. Tuthiete wega muno makiria na yes, tuthiete wega pio. Thank you so much kulele marathi na mbere na gututumira Ngai to muririkana muno makiria. Thank you Valencia ni ciakinya. Charles ni watuikirie ciringi magana matano nawe waiga ndukugwithia jeshi ya magana matano koguo twatigia 12500 na twikirio ni Elizabeth ciringi magana matatu twatigia 12200 onatiguo 12200 andu a ngiri muthire ku andu a ngiri thano mutiarahuke andu a ngiri 10 kamukirire Joyce ni iga andu a ngiri matikirite ni atwikiria ngiri twatigia ngiri 119 na magana meri anatiguo eni he mundu gene gutuma ngiri thano na ndikagweta ritwa riake thengi na ni murata witu muno makiria murata witu muno twina ni muras koguo ageithike muno makiria na atukire ciringi kana ni gutukire ciringi ngiri thano koguo ngeheria ngiri thano hau he hali ngiri thano turatigona 114,200 twatigia ngiri 114,200 ni naona andu a challenge ya ngiri thano ni makiarahuka na ngiri ni marahuka tutigithie na pace turorete kuhutia karurigi twatigia ngiri 114 na magana meri nigetha ki tukorwo tukihota gukinya nuthu ya mbeca iria thibitari irenda icio ingi utukwo umuthi andu mathie na mbere na gwika ati na rucio tugacoka kuheana update. Veronica ni ongerera magana matatu twakorwo tutigitie ngiri 113 na magana kenda. Mwalimu wako wa mathabu ni uria wigite gutiga andu tugathie no aratuona 113 na magana kenda nicio tutigitie. So thank you muno makiria, asanteni sana kulele marathi na mbere na gutuma na ndaikara ngingetagia thimu ciakwa nigetha kugigwo mundu ni ekuhota gutuma kuria guothe kuhota bata ni tukinyire tugaciamukira na ngatho. He mundu uraigua no atwihokere ngiri yake iruti andu aya thibitari na ni kurathimwo muno makiria. He mundu uraiguithika na no atume na Western Union, Ria, MoneyGram na njira iria ingi yothe ungihota gutuma nayo. Aigoro wi hau na no wike guo Ngai akurathime na ni njui ni tukuhota guthie na pace njega muno makiria. Na no wikirie link iyo mundu ungi wothe urecire no akorwo ari uteithio hari ithui koguo Ngai witu akurathime. He mundu ecire ngikiria link tondu ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Good, tuthite gacokera na mbeo 0723 614 429. Good. Macokerere niki tureka guku guku ni aya guku ni mbeca turetherera cia kuriha bill mere niki githite na mbere mutumia ni atanahirwo ntora tutatu tiwe wewe tanahirwo abaige kwa jiriko tonderia withere Muranga sio ni sawa na baadhi ya mathukiria ndio Muranga bisa ati wali ho ngiri magana matatu tu ni twanyu ni tweku tuli
Wa ndo tigano horo wa Kiambu. Tu ni twa Murang'a. Na mathukire Murang'a ritwa. Meru na makinyiririo report ino ati Murang'a turahura hi. Baiwe kuhujio ati Murang'a ni kuonekete Triplets. Cia Murang'a. Asa tutirama kuria twagirwo. Ni hiyo cia guku citubite toke. Tirakuigwa ena mask. Nĩtũraheo 5,000 nĩ Hana. Thengiũ mũno makĩria Hana. Koguo 13,900 ũrute 5,000 Magombe. Giri 13,900 ũrute 13,900. Iyo tithiĩte wega. Andũ a 5,000 mũtikĩarahũke na 10,000 nĩgetha tũthiĩ tũhũthĩtie mũrigo ũyũ. Andũ a 1,000 nĩ mũkomire ma. Andũ a 1,000 nĩ mũkomire. Ndiramenya ũrĩa gũthire. Ukirai nigetha tugike ati na weciriria mundu ungikiria link ukamuikiria nigetha turehe mundu acire guikiria link. Yes, nigetha weciriria mundu ungikiria link ukamuikiria nigetha tuthi tuhuthitio horo uyu ahota gukorwo ndegutuonete live aonere hau taru no ni morasi ne link ikirio ngekuwe twi haha koguo ngikiria murato ucio waku link uria utoi twi haha ni njwe ahota gutuika kirathimo. Penina Benjamin ndikuonete no ngwici uhoro ndu uraumenya. Joseph ni atwikiria ngiri twe kuriu 107 na 900 ni wega nginya ndeta kuhuta marajabithia ri magobera no urugaga utire aya no tuthiete wega muno makiria Anagati ni anathikiriria mariboti. Nĩwona kĩambia ũgene tũrakũrĩkia nascota tũikia kanyamu. Tũikĩrĩrie kanyamu. Onakorwo no ngiri ĩmwe tũtingĩrĩa. No wĩra ũrĩa araruta ũkĩrĩte mbere icio tũramwĩtia. Tondũ nĩwona nginya arĩ o gũkũ karakĩhang'a karĩra agoka na mũnyonyi. Rĩu koguo akĩrathimwo mũno makĩria. Koguo tũthiĩte wega mũno makĩria. Na niturathi tukigwagwaga ndiramenya niki tugerie kwarahuka na undu ucio ugoka ukite wega koguo shokera namba wabaitu 0723 614 429 once again 0723 614 429. All right. Very good. Good. Hiyo ni namba. Ila mtaito liko. Patrick Ngoge. Patrick Ngoge. Very good. No tuthiete andu itu. No tuthiete wega pio. Twana turathi na mbere na kurira na tugakena. Tondu ni wikarite ihinda ina yote kuririrwo niguo riu tuririraga ui ngai uteithie turire nigetha muthuri amenye ati wira mutumia arutite wa gukua ti muhuthu ndogeire mwihokeku mundu wothe kwagirira tukamake no kwa ihinda ni kwa muda tu na undu wothe ukorore mwega. So thank you so much. Asanteni sana pole kuri andu ndaikiria ringi maita meri. Haya riu tuthiete wega muno makiria. Thank you so much. Tutigetie bishigana niga tukinye nuthu 108 tutigetie 107,900. Okay 107,900 nicio itigarite andu angai ugawi wa Murang'a niki kangata ngi guti ndu igite haka undu igite we ite kama unere hagwa okay ngiri thano kuri deputy governor Murang'a wako deputy governor no vina na okire ikikirithia Kiambu kabo ngiri Murang'a asa kura agora ni Murang'a by the way ndoke mwigwithia kugacoka Murang'a nigetha twanirire news icio wega twi Murang'a ni zikono oritu uzwari takuta kuri account unaona ni tutige kuga no fara tuleruhia makombe kwa nyina Murang'a aya agando the ne Murang'a
Ado ne amuraga na JCM. Aya. Tuthiete wega muno andu aitu mane mukirire ma riu mwakira ngucoka ndore naku namba akiri we 0723 614429 0723 614429 na ariko roma no tuhika hiki tugerie magwe barabari ai kanyamu karia mundu atigaritie earie atuikirie turikio ndu uyu Gladys kanatia thank you muno wageria Gladys ni arikane tuhire ngiri 5 ngai tukurathime yes mama mimi twaba tukuheria sin tukuheria hanini wambe homa kende ame tutitoto no tukugandie magombe ogikaria gitete kiu kia murwaru kina sponge ukawigarira haha ni heka ya mumero gategwo nika kiria sawa haya ala kauniga at least wambe homa ke hau magombe ugaha Oyo no winire metura ya para. Umurona ha. Munagera magoro kwa dia rari kidogo. Ngatha kamumero wako ugekore. Thank you. I really the studio. Tucokerie ngatho nĩ tondũ heo ngiri 5 mũndũ gwĩtwo Joseph atuhe ngiri 5 kũgwĩta bũri tũrĩha 900 andũ a ngiri 5 nĩ mũroneka mũngĩũkĩra ũndũ no tũrĩkio na ihenya njagiri ona ũmwe wa ngiri 10 Ngai ararore matu-inĩ akarigwo hani andũ aya akwa othe marerorera kwagĩte mũndũ ũngiuga nĩ ndĩmũhete aigĩrĩra 10 Egena mundu mautuhe ngiri 10 na andu a ngiri 5 tuingaingĩhe andu a ngiri nĩ tukirire mwĩbarabari-inĩ ga tũrĩkio horo twatigie ngiri 102 na 900 tutithiĩte ũru tugutanyaga wa 50 na nĩ tugutanyaga wa 50 tondu waigana nĩ agĩũkire tutamũtanyĩte nĩ kũgwetwo ataragwetwo twamũgweta bas wa 50 angĩũka no tũkene mũno tondũ cigo ikũrũka rĩmwe ciũke 70 nĩguo that is true twathi na mbere kũmacokeria ngatho arĩa marutĩte na arĩa maraigua nĩ mekuongerera tondũ kwĩ mũndũ arakinya handũ akahutio akaigua ngũrutĩte mũno nĩ nguongerera ĩmwe onake Ngai amũrathime nĩguo na agĩciria gũtuongerera ta rĩu ũrona ndauga andũ a ngiri 5 marahũke na nĩ marahũka na nzi agĩtũingĩria ngiri 5 ingĩ ĩni Ngai aromũrathime ngiri 5 hau 102,900 bas rĩu ona hau nĩ hega biũ thietho wega biũ andũ a Ngai gũtirĩ handũ ona tũrĩte 102,500 koguo nĩ kuga 102,900 102,900 rĩu hau nĩ hega biũ tũthiĩte wega yes aya thiĩ na mbere ona mũndũ angĩtũikĩria 900 nona nĩ ikũgweteka ona ũngĩtũikĩria 900 ciambe ciehere ihote kũgweteka wanduo tu kana ona ũtũikĩrie ngiri 2 na 900 ciĩtũigana ciambie gwĩtũigana tũge tũgĩte ũguo ĩni ona no ngorwo wĩ hau na nĩ ũkuga ona ũtwehererie 50 icio ĩni koguo no wĩke kaũndũ na no wega tũririkanie mũndũ ũrĩa rĩrĩ ũretigĩra tondũ araigua atĩ tũragwetwo ngiri 5 akarigwo hĩ niĩ ndĩkĩgwetwo rĩ ũcio wa matatũ kana merĩ rĩ onake nĩ wa bata mũno ona ũrĩa waigana tondũ he mũndũ wambire atũikĩria 130 ona kũrĩ wĩkĩtie nginya 30 nginya 30 ũcio nĩ mũndũ mwega mũno mũndũ mwĩhokeku mũno tondũ arutire kuma ngoro-inĩ Ngai aromũrathima rĩu tũkũrĩkia mbirũ ĩno andũ nĩ ega na nĩ mendete gwĩka wega andũ aingĩ nĩ mendete gwĩka wega tiga nĩ kwaga magagwa gwĩka wega rĩ in fact ona tarĩu ona ngĩka mathabu haha rĩ tondũ mbeca iria twĩnacio thimũ-inĩ so far na 147,700 plus iria cia Mr. Maina ngiri 100 goka 247 na harĩ ũrĩa waigana egũtũma ngiri 5 mũrata witũ na Nimo ũrĩa egũtũma ngiri 5 koguo no cikũingĩra koguo ũcoka eherie he 350 rĩ ĩtikuwa twatigia ngiri 97 na 300 yes twatigia ngiri 97 na 300 basi rĩu tũraikũrũka kuma hau 97 na 300 tũcerehũre mau matatũ ndĩrona he mũndũ aingĩria ringi njũria ciraikio ha ĩni nake namba wĩ nayo
tukimwikirie namba na turathi na mbere tukimacokegiria ngatho niĩ nĩ ngenagio mũno nĩ mũndũ tambũrũkagia guoko gweka wega na makirio na gũteithia mũndũ atoĩ tondũ aingĩ matiratũteithia tondũ nĩ moĩ mũndũ gwĩtwo Patrick nĩ kuona mona kaũndũ kau rĩ ona niĩ no nyingĩre handũ ta hau na batare gũtambũrũkĩrio guoko nĩguo ndacokera namba ndĩmwandĩkĩre 0723 614 429 0723 614 429 karuta Patrick Ng'ang'a Ngugi ariganĩrwo nĩ Ng'ang'a tondũ andũ arĩa mahũthagĩra Sendwave mendaga marĩtwa matatũ tutithiĩte ũru ona hanini no nĩ ngwenda mwarahũke tondũ nĩ mũkirire na rĩu nĩwamenya mwakira mathaa no gũthiĩ marathiĩ tau nĩ thaa 4 mathaa ma Kenya nĩ thaa 4 koguo niĩ mũngĩhota kũndirithia wega tũngĩkorwo tumĩte haha by thaa 4:30 niĩ no njokie ngatho tondũ nĩ possible tũtingĩ limit Ngai koguo by thaa 4:30 niĩ ndĩrehoka ndũkorwo tumĩte haha Odo nona ngiri cio tũroiga itigĩte 97 na igua mũndũ ũmwe tũhe ngiri 50 mũkorwo mũkĩaria ũhoro wa 47 na igua mũndũ ũmwe tũhe ngiri 20 mũigua nĩ ciaharũrũka ũngĩ tũhe ngiri 10 tũkorwo tũhũthĩtie wĩra ũcio family ĩno nĩ ndĩmĩũĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Patrick mũtumia wake twamba kũmweheria haha nĩgetha mbe hũmahũmũke etagwo Margaret nĩ marathimĩtwo na Triplets titũmahatha twĩtagwo na iguo rĩu tũtatũ no twĩtirwo twana tũtatũ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa Triplet rĩa gĩkũyũ rĩ rĩmwe tũtũmahatha tũtatũ athiri gĩotha kĩu nĩ njũĩ hena rĩo no tũtiriũĩ koguo ũngĩtũteithia narĩo no rĩtũhũthĩrie wĩra wa kũgweta rĩu koguo ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ wa kĩrathimo na rĩu nĩ kĩremetwo nĩ kuma Thibitari nĩ ũndũ wa mbiru ya ciringi 700,000 mbiru ya ciringi 700,000 nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha ũmũthĩ twahoya Ngai tũiga ona tũngĩona 350 nuthu yacio nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho gĩtũthiĩ na mbere rũciũ na arĩa megwĩtũma ũtukũ na hau hangĩ na Eunice nĩ tũhe ciringi 100 God bless you so much koguo ciatigana na 87,200 Faith nĩ tũhe ciringi 1,000 na ndeciria Faith ya gũkũ amenya andũ mekire ũguo kũrĩa online marĩtwa maingĩ ũgakĩre nimo no nĩ kwatwo nimo ras no etagwo Faith mũndũ wa 10,000 ũrĩa tũgũcogothaga rĩ nĩoka nĩoka egwĩtagwo Rosaline Rosaline ekũrĩa Duignan nĩ atũhe 10,000 koguo 97,200 minus 10 no Faith mũtineherie kuwa cioka 96,200 minus 10 86,200 ndaria mera ndutige wona wa ngiri 10,000 akĩyumĩria haha thaa ici reke wona wa ngiri 10,000 no kũiguithia atigĩtie hanini aiguithĩke haha ndĩramwona atigĩtie hanini aiguithĩke iwakiwa nĩ arakinya nginya M-Pesa-inĩ agacoka thutha akũria ngoro rĩngĩ woiga andũ me 10 rĩu koguo tũtige wone no egũka haya he mũndũ wĩ haha he andũ maiguaga comfortable mandũmĩire na ndimagiragia tondũ mũndũ ũcio igua ngoro yake iganĩire andũmĩire haya nĩ ciũke tũcikie ĩni bata nĩ ikinye by the way destination doesn't matter bata nĩ ikinye koguo nĩ ciũke nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega good tũtigĩtie 86 na magana nĩ wona tũkiuma thaa 4:30 rĩu nĩ wona tũkiuma thaa 4:30 ndokuma andũ aitũ mũtikangũithi tũrenda kuma thaa 4:30 tũkinyĩtie nuthu ya mbeca iria irendwo nĩ Thibitari na nginya nazi agĩcima rwa kũiga andũ a mũrĩageria ndagatũira rĩngĩ nazi gũtigĩrĩra nĩ twamenya nĩgetha ũnjũragie kagũthiaga atĩ nĩguo tũtigĩtie 86 na magana merĩ nĩguo hena mũndũ ũraiguithĩka gũtũhe 5,000 he mũndũ ũraiguithĩka gũtũhe 500 2,000 500 200 100 10,000
we hau igwithikanga twikirie nigetha turikie thabari ino na Ngai ni egukurathima ugika uguo ndu cio kuru ni mwega. Namba ya Patrick ni 0723 614 429 0723 614 429 ikuruta Patrick nasi na tuwere nasi na tuwere kumurora ndona ya experience ye atirire no ni wenye ona gege tubia triplet atapata nasi hapo mosi wow Magobe alalia kidogo ni mumega umero ni kufatha kidogo giko tuthiete wega muno na nasi ri nikia tohuthi Thibitari gutiko na juice na geni atene ciarwari atikano ijari aleru me ukuma kiria sapa nitigaraga karirikana umana andu akikarumwa matane arwaru no wira matane mahata kuria nyingi gukira arwaru ya bati gutara ageni Eli, ya ngirugithirie ciageni kana tuyithirie hacia staff no ko ithe turahika no ko cieriko mareke ngwe turehoka Ngai ati cieriko raji ya sapa yao mekuria thaa thita tondu makiri guku nginya rucini mathaga tari mathenya na nuthu no cikaikario riko nigetha thaa thita andu a Ngai manetukirire na riu turakira riria turorire kurikia hei mbeca mahei nigetha turikie ko hari wa ithathatu guka tondu nigetha itige gwitwo 86 hei mbeca andu a Ngai nie ni ngugena mwahe nigetha turikie na nigucokeria Ngai ngatho tondu twateithia mundu ni itekui ona we utekui no ni wetikira kumuteithia koguo undu ucio guko wi wa kirathimo ndika ngicuthagiria nginya thimu ciakwa nigetha ikiuga ni kuingira uguo ngakorwo ndi stand by ni ageithio ni Jane Muthemba ni Jane amumenya ni Jane Muthemba Asante na andu aria othe maratwirorera ndathi na mbere kumucokeria ngatho ona uri ratwirorera na yake na aria nginya marongerera tariu ani ni mainaina ni egukite na ni okaringi oiga baruthi ongerera ingirigire hau tuike ikuruke togoro we amana ona ni ugwikite kaundu na ni oigo ni ukuhutio ringi ongerere ma turikie thabari no kogo tuite fo riu tuite fo na magana meri ini tuite fo na magana meri nduhutio nawe ma utuike kaundu na gutuikaga atiriri mundu ndangiheana kindu atari nakio that is it na mundu aheanaga kiria nakio kuri wi haha na kiria ngiheana no ngora yake njega tu ya gushare link exactly yathi ono ni andu 10 andu ci 10 kana no hurire mundu muri nikio tari live to hurire mundu atwegirio niguo rego riu koguo no korwo wi hau ona murataguo ni uwi ni ikagia kanyamu na nduramuigua ika kaundu koguo ani Ngai witu akurathime ni gutuongerera riu ndenda andu aria me ha online o mundu erutire gutuhe ngiri ndikuga nyingi we uko ni ukuhota gutuhe ngiri 10 na ki nguga ngiri na matano tweka tuga challenge ka ngiri na matano ngiri na matano wone tukirikia thabari ino na ihenya Ngai tucanjamuke na nie ni ngukena to ni njui no waiguitheka twendi tukage gutuma waiguitheka na ate ndukage gutuma ndirega challenge nigetha tuhote kuhiuha tata twambiririe we uratwirorera twambiririe na ngiri na ungetwambiririe na matano nigetha wone uraitwo kuhiuka ihenya ha atoiga nginya wa meri ndahingiriirio wa ngiri 10 ndahingiriirio wa ngiri na matano ndahingiriirio wa ngiri ti muhingiririe wa ngiri 3 ti muhingiririe no ni twambiririe ga challenge ka na ihenya ka ngiri na kamaga na matano nigetha tugerie kuhiuha namba ya thimu 0723 614 429 0723 614 429 twikira challenge kau ka ihenya o uria ngugite ungi wa ciringi ngiri 10 agicuranagia na aria ngio magikaga kaundu at least tugerie guhika ni njuga ine kumarathima mugikaguo
he mundu etagwo Kate no aiga we muikerie namba agatuma rucio aigerio namba agatuma rucio very good muno Kate Kate ari wa msafiri tene ta miaka 3 mithiru agicoka agithii handu hangi that's good ya onire ndashia ambire kuingira inbox tondu haria aima ndangihotire kwamba kufuata no riu ni acoka njira ni aingira live na ni ona uria kurathie aiga ni agatuma kindu rucio thaa ici ndangihota gutuma that's good koguo ni tuthiite wega muno makiria na tutithiite uru ndikiuga ni tuthiite uru niguo no tugithii uguo turikiriirie ri no tucokie ngatho muno makiria koguo ko wi hau ndage hinya wa kurikia uhane wa kwambiriria niguo na nigetha turikiririe na njira njega na ndagika 20 tuna ndagika 20 by the way we only have 20 minutes kurikiria uria ngai witũ gutuhotithia na by the way na nginya tuhoere twana tutu muno na tuhoere family ino tumahoere muno ni marabatara nginya mahoya by the way riu koguo tumahoere na tuthina mbere kuiga mahoya-ini na njira yothe ni tondu ona mahoya ni ithera itaria bata muno makiria yes kirekiro kia ndetori niguo ni kiega gukira kiambiriria ni ndamenya aria turirikia nao nimegwika undu mwega that is it koguo twithie na mbere na gwika kaundu that is it tariu no na muna tocio wako ndamuikiria linki ndekia ngiri 15 muikiria linki ndekia ngiri 15 may God bless you so much my sister ni cia kinya ngai joko rathime muno makiria tikere 69 na magana mbere actually ona sorry 69 haya ndio madhabu basi ndio makumbi horo wa madhabu 69 andu marahingisha makumbi na madhabu ega 15 kana 15 15 maita mere 15,000 okay tikere 69 hena beorege 0723 614 429 0723 614 429 15,500 ona mundu gwitwo Jane ni atuhe ngiri 3 Jane ni atuhe ngiri 3 mahinda marigiririo ni mukuona maundu manene magekeka no toguo makumbi atwira riu koguo ri njokereitha kuria kwa haha twathigia ngiri 65 na igana rimwe ngiri 65 na igana rimwe thank you muno makiria miri witu gutuhe ngiri icio 15 may God bless you so much no igona ni guthi na mbere na kuhoera family yo na njira nene thank you so much ona thank you Jane ucio watumira ngiri 3 may God bless you so much tugithiite wega biu ni ndiona handu tuhititie njira tutigitie ngacigana twatigia ndagika riri 17 andu twatigia ndagika 17 na ngiri 65 kiuria ndagika 17 na ngiri 65 tutirari meeting ngai ni murona ta tukuhota kuona ngiri 65 na ndagika 17 andu aria me mwena wa ngai na aria mamwihokete na aria me thiini wa witikio munene great faith iria turabundithio ni Reverend Kevas mariga hau ni hahuthu muno makiri acio magwitikania nani ni igana kwa igana ni cikuoneka aria witikio munini no me ni kuri no faith ni kuri weak faith ngana less faith ndarigana ona turathomire muthenya ungi ndiko guo ri aria witikio munene ri ni moi ni raithi
koguo twatigia mheshimiwa ni atumire thank you so much mheshimiwa, by the way dinona ucio kina cooperative sitina rutaritwa koguo mheshimiwa mari jambi ogeithike muno makiria etagwa mabiribiri ngone gwekaine ngira kule YouTube etha mabiribiri utamwona huko mamwa kiti mundu muhuthu ni atutumeire gwicia ni gwetire no ni hindo na inbox ni acokire nyandikira gwiciria tucukire na cooperative dinner raritwa good, thank you so much, rathimo muno makiria by the way he mundu atukiria ngirinya na 600 aretwa Edwin sigoka Edwin arathimo muno sigoka jigana sister 1 Kwa belire teriki kereji yuko ile tata tumane to tigetie 65 ke dije ka dikagire mathabu ha tigo 65 100 ne ugo tigarite tweherie 4600 sigoka 6500 tweherie ngiri atumwo ni John twatigia ngiri 59 na 500 amarathimo muno thank you muno makiria Edwin Getao zimefika, asante sana ni kije ndio tumira Fred kana ya komire itakomete oka ndio no ria jui jeni witu ne tumira ngiri 10 tumia 10000 kaide mwega ni riu no amenya riu twikitwo guo ri ni kuonaga jeni ni arecurania ni kuonaga ya dukiwe wewe curania riu ni achoka gekati thank you so much tweheria riu aria memwe na wa Ngai twi hamwe ni murona tarira hivi kuona riu twatigire kaciana 14 Ngai dakika 14 na ngiri 49 ini tondu 49 icio ndio uria wafirite no kire hau okahatira hivi aria memwe na wa Ngai ni murona ndakwira atiriri ni mambia gukaya rari he mundu racigucia corporate nigetha tuikirie andu a Ngai twatigia dakika 14 na twatigia ngiri 49 na 500 aria men mwena wa Ngai icio kire andu a marigo ya ngingo matirona tari raithi ndina mwihoko aigo ucio ni mwihoko aria ngi mena witekio oi andu ngiri 10 mutiarahuke ndo ngiri 5 mweko riu turorete kuhoteka adiga ngiri 49 na 500 na macoka ngiri namba 0723 614 429 0723 614 429 bas ngiri 49 na 500 twatigia dakika 30 o ria dakika irathi ithirite no guo ndirathi ngiuragwo ni hinya tondu riu ri dakika 30 ungehota atia kuona ngiri 49 na 500 nisi kuoneka no cioneke na 50 pinama mundu muno to ngiri 50 haha umwe haha uguo otara tuheirwo ni riri muthuri uria muratarita katweterere bana maina ni ndina mwihoko ngikari na mwihoko wenda kinya ndatemba ngwethaga Alfred aya riu thina Alfred ndangĩigua Gĩkũyũ riu ucio no mũtarĩrie nugu mũrĩa ndĩ haha ndĩmũtarĩrie no wenda ikagia tigiri riu ngona ndagĩa tũtigarĩtie tũtigĩtie twerofu ndagĩa tũtigarĩtie na ucoke unjĩre ndĩmũhũre atĩ njarie Gĩthweri ndagĩa icio ona nĩcio no ũhota kwaria Gĩthweri riu handũ haha mũyũ eke ũguo aranjĩra riu ndiĩ na ndaikia rinkire Alfred ndarĩ igua tarĩki mamũtigĩte kaũndũ ma oi tumia ref rivari Jane Mwai, thank you muno by the way. Gawi Murathi, Faruthi Murathi, you have such faith. Patrick na mama na Triplets wabarikiwe sana. Atiri muri aragia kinya ndu kakwina geni guku. Kaza. Utire mundu cerete ni ithuĩ. Ndu ũrageithĩkaga ũrĩa wiki. Tũtũrĩaga. Ito tukiria ingi. Anyway, so thank you so much. Woi andu a Ngai nĩkĩ mũkirire ũguo ma. Nyane mwaigua twatigia ndagĩka 11.
11 minutes totigie ngiri 49 magana matano ika uduma 0723614429 good namba niwe mwaheyo ni makombe 0723614429 kana 614429 yes twina dakika 10 peke yake only 10 minutes nĩgetha tũkinyie harĩa tũkĩmerĩte nuthu tumenye kana tũgoka rũciũ na tũtingiuma ici bote na nĩtarĩ thiru ona mũngĩka atĩa korona nĩ ithire ũmũthĩ tũngĩkena mũno tondũ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkaige na hau hangĩ na nomenya na nowe wĩka tũkĩroraga thimũ ĩno tondũ nomenya no ĩtũcoke gũtũtĩria ĩgorwo mwaki ĩcendũke ũguo ĩtwĩre atĩrĩrĩ mũtigũndoraga ndagĩka inya mbere ũrĩa ĩna mwaki ĩgacoka gũtũtiga haha no tũthiĩte wega ĩna 9%. Ithatũ icio na ndagĩka 10 nĩ njega ũrĩa ya tũtĩa ndagĩka icio 10 twĩ nacio Ngai no eke magegania makombe ndukanine story ndininĩte ndagũtigĩra mbere kwĩ mũndũ woka thaa ici hihi aingĩra ũguo ona aikĩrio link nake aingĩra na ndaramenya ũrĩa tũreka nĩ atĩ mũndũ ũyũ twĩ nake haha etagwo Patrick na nĩ mũrata wakwa na hĩndĩ ĩrĩa maragĩtanĩhĩirwo na twana tũtatũ arakĩnjĩra he handũ ndĩrebangĩte no mũrigo no anditũhĩra nĩ tondũ mũtumia wake nĩ aheirwo bed rest ya mweri mũgima gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ na twĩ itũra rĩa Kiambu twĩ gũkũ Kiambu town thibitarĩ no tũtaragweta no twĩ thĩinĩ wa thibitarĩ kana rumu ĩrĩa mũtumia wa Patrick na twana twake makomete na rĩu kĩrĩa tũkwendaga nĩ tondũ kĩara kĩmwe kĩragwo gĩtiũragaga nda nĩkĩo tũkire na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakaĩirwo ndageria kwĩnogora harĩa ndĩrakinyirie hinya wakwa ndĩramwĩra aca haha tũtigĩtie rĩu no hũrĩire mũrata wakwa wĩtagwo Barothi nĩgetha tũmanĩrĩrie tondũ ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe na nĩkĩo tũgĩũkire rĩu nĩ tũthiĩte na mbere wega na andũ nĩ merutĩire mũno na tũkamacokeria ngatho na tugire atĩrĩrĩ video ya 700 ona twaga kũhota kũmĩkiria yothe rĩ tũgerie tuone nuthu na nĩcio 350,000 na rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie mũno arata aitũ ega magatũhe mbeca iria ikinyĩte 300,000 nĩguo 300,000 na 500 rĩu by the 300,000 na 500 rĩu tũtigĩtie 49,500 na he mũrata wa Jane atũma 5,000 nĩcio nĩ cigũkinyora rĩu na agĩithĩke mũno makĩria mũndũ mũrathime na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima etagwo Rachel nĩcio ciĩ njĩra ciũkĩte koguo kĩrĩ cieterere no ũcirutithanagia hau tondũ no irĩ kinya nĩona icio ona nĩ ndũmĩire screenshot koguo nĩ kuga irĩ njĩra na cigũka ciĩ 5,600 koguo no twĩkage mathabu macio tondũ no igũkinya koguo 49,500 minus 5,600 gatigara ona nĩ ciakinya yes yakinya nĩcio good 43,900 43,900 tũtigetie ndagĩka icio mũgwanja rĩ arabatara andũ erĩ twatigia ndagĩka mũgwanja na twatigia 43,900 wĩ hau na wĩna 3,000 no tuongerere wĩ hau na wĩna 10,000 gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcaya na kũnoga ũgĩtĩria andũ angĩ rĩu tũhoya mahoyo maitũ ithuĩ enyewe nĩ gũkorwo tũrĩ binafsi hoera mahoya maku wike Ngai ndathima wona wekona nĩngekona njĩkĩra no ũmũthĩ no guo mũndũ aranoga akĩaria ũhoro wene hau nĩho Ngai akenagio nĩho mũno koguo kaũndũ kau ũreka ũmũthĩ kũmanyitĩrĩra na makangai ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩwe so ũguo ũreka it is not in vain ebe forward ici 0723614429 ona wera twirorera oya na beo ikira girio ikira we mundu atuma beti umenye ni gutumite nyene tuongerea 3,000 na 500 Ngai aro mũrathima 6,500 no menye ni gutumite na ni atuongerera thangiũ mũno makiria beti 37,400 otigia 37,400 ni to Ngai witũ ni mwehokeku mundu agituma mũgwanja
mundu ngima mundu mwenda tuma icio mugwanja na magana mana cia tigara twambie kwaria horo wa 30 he mundu ngituma icio mugwanja ne hana twirorera thathatu he mundu ngituma icio twatige ngitha 7 na magana mana kana no mwatwire atiri baruthi niki mureka hau icio 7 na magana mana ndureke ndute mundu muno akiri igwo niguo ati mweke cia tigara ki that 7400 ake ide cirute ino kai koguo aigoro wei hau no hote gwika guo please twire he ugiuga baruthi moti that 7400 icio mugwanja na magana mana ciguru reke ndicirute twire ma nigetha turikirerie horo uyu na Ngai ni gukurathima koguo thank you kuri aria marerutira kina Betty kina Jane may God bless you so much na Ngai witu kana reke mwage niguo tuthiite wega piu twina andu magana meri ma 35 maratwirorera andu aya magana meri ma 35 mangiuthanirie mundu rute matano andu ha tutingire ona korwo ni ukurutite uge baruthi ndeciria nyongerere kina ni undu wa Ngai tu ni ndona Ngai ni anjikite wega ona gukorwo ndi muoyo umuthi no kiheo kinene muno na kiagoro niguo nona wa magana mana tutira thura yes he ugiuga atiriri icio irathomwo 37400 rekejeria 400 sigweteke onake karibu sana namba tukamuririkania 0723 614 429 good namba tuigane 0723 614 429 uginya na ingiria kiongo Patrick Nganga Ngoge twatige ndagika cigana ite twatige ndagika inya aria tugire ati kirikiriro kia aria me mwana witu ni aingi kire bata kuri kiambiriria kirikiriro giki nikio ndenda kuona ni aingi me mbongi ina ucoka urikane uri urenda uri atia me mwana witu ni aingi no arondekeria wina cio ndikira mareka ni gutothaithanirira maratothaithanirira nigetha umwe oke na 40 aria me mwena witu ri ni ndona no aingi na ndagika icio ithatu ri riu to nicio cia gitigara ndiba sana ndi tungirigiti twambe tuhuru gabica nyite chogo maona niguo ngetha riri tap anointing ndigithora triplet kwanza ni triplet ndarikia thamari ne kwere ya muthako na igithio murimo igira nya burikira Kenya na keka sharia indo da kudona wageru muigire ndege niguo yes go 0723 614 429 Patrick Nganga Ngoge kabisa rusi yagikia ngiri ndo helia ngiri hau 36400 ana Susan yagikia ngiri enge Susan yamerusha dhao dakika ya mwisho dakika igiri cia mwisho 35400 tutige dakika cigana dakika igiri ai he mundu ikia magana matano ma 50 aletwo Jennifer asante sana dakika ya mwisho ri 34850 nungi tutige dakika igiri 2 minutes nije hari ore harire gwikia 850 2 minutes ni ndio na mundu we hari gwikia 30 kwa wewe unaona 850 tutige dakika igiri ando itu 2 minutes 2 minutes only ate 34850 twatigia 34850 mwandikire hau ndo mwandikangire 34850 na twina ndagika igiri Ngai witu onekane 34850 34850 icio tigara icio tutigitie namba ya thimu iyo hau twatigia ndagika igiri ngiri cigari atuma ngiri thatu nduheragia ngiri thatu magi thatu twatigia 31850 31850 Ngai atuteithia ndagika ici igiri aciongerera sekendi twatigia ndagika imwe cia gucia haya bibi cio ngiri thatu cia bitiresi ni ciaingira twatigia 31850 31850 namba ni 0723 614
429 0723 614 429 tutire shua kana ndagika ici ni irongererwo koguo tuhikange inona moka tari kiria nduta 850 he mundu acituma 850 atigia thate wanu ciitagwo Jennifer Margaret atuma 7,000 minus 7,000 tigitie ndagika 1 tiatiga 24 ungene tuma magana kendete gwa Sara minus 900 tiatiga 23 na igana twina ndagika imwe 23 na igana na twina ndagika imwe 23 na igana na twina ndagika imwe 23 na igana na twina ndagika imwe namba ni 0723 614 429 0723 614 429 ritwa Patrick Ng'ang'a Ngugi kana Patrick Ngugi 23 na igana na igacitũ nĩ ciathira twĩongerere ndagĩka ithano twĩna ndio watoro akiuga no president wakiria president Nyotiga girito twĩongerere ndagĩka ithano there is no harm twĩongerere ndagĩka ithano na twĩna girito 23 na igana nĩcio itigarĩte kiambe tũcerehũrĩrwo ici 3 na igana tũtiehererio ici 3 na igana tũtigie twendi mũndũ wa M-Pesa-inĩ nĩ kana no muge ndatũma 23 na igana rĩkia-inĩ ngũcitũma no twĩre rĩkia-inĩ ngũcitũma icio ciatigana 23 na igana ngwetereire mũkinye hau magenye mundu wikanya hau mugire nĩ kĩekire ũgata ũkorĩte mugire arwarĩte we hau ndũngĩkira mugire arwarĩte wena nĩ kĩgĩtũkire endu-inĩ nĩatuongerera ngiri no menye nĩegũtũhete nĩatuongerera ngiri Ngai amarathime 22,100 na twatigia ndagĩka 4 twatigia 4 minutes nĩtuongerera ciringi Jennifer Njukuma erutanĩirie no igana rĩrĩ nĩarĩeheria nĩtuongerera igana nĩarĩeheria twatigia ngiri 22 Jennifer ararathimwo mũno na arĩa othe marongerera beti angani nĩ gatatũ nĩatũhe ngiri ingĩ 5 Ngai aramũrathima akĩrĩ ngiri 500 nĩguo 5,200 twatigia ngiri 16 na magana 800 twatigia ndagĩka 3 ĩrĩkĩ ndagĩka 3 bakĩra hau nĩ ciarũga na ihenya mwe 60 ndĩnakinya 60 seconds twatigia ngiri 16 na magana 800 nũũ gũtwehereria maya 800 tutigie 16 tutigie 16 na nũũ ũngĩtwehereria ona ta rĩu ongerere 10 tutigie 6 na 8 kana 16 kana 16 tutigwo na magana 800 twethage 800 no we hau no gũtuongerera tũroreta kũrĩkia andũ aitũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ thaki nginya twongerera ndagĩka 5 tũigĩtie 3 nĩtũĩ atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ 0723 614 429 Patrick Ng'ang'a Ngugi wĩra nĩ kĩweka arĩ njĩtagwo Ng'ang'a aya orĩngĩ mwĩroreri wa baruthi wa Thayũ TV twĩ gũkũ thibitarĩ nĩ tũtanaheirwo na twana tũtatũ na bill nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno tũrageria gũcokanĩrĩria mbeca cia gũcete bill ĩyo kandi ĩrĩhĩte na iria ĩrĩhĩte kĩndũ kĩnini citigarĩte ngiri 700 na rĩu nĩ andũ matũikĩrĩirie ũguo twĩ almost kũhit half of it tũramũcokeria ngatho arĩa meharĩria kũruta arĩa mana pledges tũramũcokeria ngatho thengiũ mũno toguo waigua we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na tũragũcokeria ngatho cia mwanya mũno ona we ũtarutĩte na nĩ tũĩ atĩ nĩ ũrethagathaga kũruta ona we ũraiga atĩrĩ nikoma ndĩna kĩndũ ingĩikirie tene nĩ tũĩ Ngai no akũhe ndagĩka ta ĩno wahota kũigua mbia ciaingĩra M-Pesa-inĩ yaku na uge atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩacio rĩ nĩ ũgũtũtũmĩra tũgakũririkania namba nĩ 0723 614 429
ritwa ikuruta Patrick Ng'ang'a Ngugi watwikiria okiria giothe ungikoo wina kio tutirobia ona mundu raikia 200 ni turaiga arathimwo muno mundu raikia 100 tukaiga arathimwo muno gikeno kinene kiria twina kio ni ati twana twiho na twi sawa piu kararira gaka gakanyitwo gakainainio gakakira gakangi gakarira uguo tukona gikeno kia muciari ni tondu hena mwihoko ati guku no mekuma tondu twana ni tugimana ni twega na ni turagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiu kiheo kinene muno atuhete ni karamenya andu hena kamwe karamenya ni wao Nuri ni tuongerea ngithano magana mana ngithano magana mana twatigia 11 magana mana na ndege imwe ndaka thauti yaku ni rakinya Nekurikitie ni ithuĩ rĩrĩ ndagĩka ĩmwe mona ngani ta yathira no tũtirakua ngoro nĩ ithuĩ ene ndagĩka sisi tunachezanga kama sisi tondũ rĩrĩ ndagĩka ici hizi no ũracikontinue tunainũka twana tũratigwo gũkũ rĩu koguo rĩ twatigia 11 na magana mana tweyongerera ndagĩka 3 tweyongerera ndagĩka 3 tweyongerera ndagĩka 3 na tutue ni thaa 4 na 36 nĩgetha tweyongerera ndagĩka 3 rĩu hau nĩ twaheo 3,000 na magana merĩ na Ruth 3,000 na magana merĩ Ruth Ngai arokũrathima twatigia 5,000 na magana merĩ icio nĩ cia mũndũ ũmwe icio nĩ mũndũ ũmwe ma 5,000 na magana merĩ twatũmĩrwo 5,000 nuona ni ũrĩa nuona ni ani atũmĩte rĩrĩa gatatũ atũhe 5,000 thaa ici twatigia magana merĩ Ngai aromũrathima twatigia magana merĩ ani Ngai akũrathime mũno twatigia 200 bata kwĩ mũndũ wa bata Ngai andũ Ngai reke ndĩmwĩre kahinda-inĩ oro kau tũtigĩtie magana merĩ irio kana cia mũno anaga gũtũ-enjoy na irio cioka ikombe ici ciothe itingĩkorwo na ataima atĩ tũtigĩtie magana merĩ koguo rĩ ũnyitĩrĩra tiga kũinamĩrĩra nyitĩrĩra ũru nĩ kũgũtha kana kahora hena kĩmwe kĩ igũrũ nĩkĩo tũrarora andũ Ngai poleni nĩ tũrire he ũngĩ woka nona rĩrĩ nona Ani na Betty na Edwin na mũndũ gwĩtwo Jennifer na harĩ ũngĩ gwĩtwo tamakamoka maita itoĩ nĩ maigana tarĩu Betty ngwĩciria ngĩrĩa kana ngarĩa gatano nĩ atũhe 2,300 Mary ũthi nĩ atũhe ciringi 500 Jennifer rĩrĩa igua ningĩ nĩ mũrabatara Mary ningĩ oka aikia Mary inyuĩ mũrĩ andũ agora Ngai witũ aromũririkana nĩ Mary ũthi great nĩ Mary ũthi Mary ũthi etwo Mary ũthi Kariuki tecia nĩ ndahata ndĩmũĩ na Ngai aromũrathima akonere rĩu niĩ reke ndĩmarathĩre rĩu niĩ by the way njĩtagwo Isaac na Isaac nĩwe by the way arĩa arutwo igongona in fact mzaĩrĩ agĩciria kũruta igongona rĩ umenye igongona rĩu rĩtiarĩ ihũthũ rĩrĩ ya kũruta igongona ena wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ arĩcokerio anyita ndamenyaga rĩgũcoka atĩa no nĩarĩ na wĩtĩkio aruta Isaac igongona na rĩrĩcoka atĩa no ndamenyaga method ya gũcoka ndamenyaga atĩ he ndũrũme riuma kĩhinga-inĩ no wanyita na Isaac ũcio nĩ mũiguaga ahandire na riũa na akĩgetha wanyita rĩu koguo ingĩratha rĩ mũgathikagĩrĩria
niguo ndikwenda kwira mundu wothe ura participate undu-ini uyu tondu ni twakinyia threshold ya muthenya wa muthi thibitari urabatara 700 to nio bill iria niguo iguru tha ici but also remember ati tukuhete target ya 350 umuthi tutano imari araini inyue mwetekera kuhingia ni njui kuri meguka thutha na mathie na mbere na gutuma nginya rucio kiroko kana igako ikinyite mana kana matano ni tugaikara tukimu updateaga during the course of the day ona koronga korwo nyandarwa no gaikara ngimu updateaga niki nigetha riri taru na magiriti ni ongerera 3,300 na 599 kugo no irathira mbere na kuongerereka ni madina mwihoko ati ugikinya rucio hwaini bejo ni gakwa ciganite no nako taru no na Joyce ni ongerera 2,000 no nako itigakwa ciganite no ngoka hwaini nyumite nyandarwa na njuke tuciongererithie na irekirire na inyue muheanaga na igwe kirathimo kiroka ti double triple portion ndamwendithiria na ndamurathira kirathimo gia triple portion ti double ti once ti double ni triple portion kuwe oratu irorera akorora hoyaga ihoya ria 100 cioke cie matatu akora hoyaga tenda ya mita yoke ya mita 3 kogo kuma tha ici twambiririe kuga triple in everything that you do yoke a triple no na nginya kiu waheana kirokage triple nigetha umenye atiriri ngai wa triple ni acerete kwa muri wito Patrick na ona ni gucerera inyue mwetekera kuheana ona we utari no ririkana he mundu utari na rike thithira turako barothi woi ni mandire kindu na ngai angihe no heane arakuhe triple niguo yes ndio ihoya riria we urahoya wi hau no no guo urahoya triple na ni joy ni maamukira yes ni maamukira that is it tondu gutiri mundu uhandaga atari na kirigiriro ni kamera niguo koguo oyo wothe wahanda aima na kirigiriro ati muthenya umwe wa masi ni ongerera 5,000 koguo ngibona gutuma 25 ndio wa cia Susan tucitume tha ici masi ngai arokurathima na aria angi othe marethagathaga na meguthira mbere na gutuma 23 614 429 2500 good koguo riu ndeciria makumbe witu ona ngora yaku ni njui ni rambia gucokwo ni thayo muno thayo muingi riu koguo ri ngora yaku ni njui ni rambia gucokwo ni thayo nigetha mundu gwitwo Patrick ungiona na thayo makiria ni gikeno giaku no ungiona hata na thayo ni njui ni ukuigua na yaku ikirwo ni thayo niguo toima haha twina 355 na threshold itu ya umuthe yuma 350 na he muratore witu na ni mo kugite ni oike 5 koguo tuma haha twina ngere icio cia ke 5 to ni njui ni gukari tuma haha twina 360 niguo riu kiria gwika baba witu mbeca ici ni uguci either utige wariha ndika kuna pay bill good reason being mbeca ungitikira ciruge 3,000 ni cikwambia gucokerera andu tondu no menya limit ya Kenya 300 koguo no nyende ucituma ngetha thiteta na kinya ndugathukie limit ya rucio no na tiga tigura riu nyita thimu ino ugakiugo haha kia mwisho nigetha tuko release uthi wikage uguo nigetha andu mathie na mbere na gutuma na nigetha by rucio ri rucio korwo turikitie nigetha mami witu ainuke athie karore twana twake pia korehe hwire-ini guo nigetha twana twathi kumenya turenda jacket na gambuti nigetha ona to ni muthuri uyu ri twita ni Moras na mam nake oke nigetha arie kiugo kimwe na ni Moras agitwire nguo ciumaga mbia cigana nigetha mundu kwenda namba ya ni Moras amioe nigetha akethe nguo to ni akiendagia na twire nguo cia newborn ri kamufuto ka newborn ko ima mbia cigana yes okay mwerari wa Parodhi wa Thayo TV ndahotwo ni wega wanyu ni mwatuonia wendo muingi na mwatuonia ciana ici ti gukurira guku
niĩ nĩ nonjage ciugo cia kuga na ndahotwo nĩ wega wanyu. Nĩ twa hit our target of today na bill nĩ atiruka tũkũhope nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria nginya twana tũtume gũkũ. Mũndũ wothe waheana, mũndũ wothe wa share link, mũndũ wothe wĩna wendi Ngai arokũhe na Ngai ũcio nĩ egũgũkũhe na nĩ ũgũtuĩka gũtũteithia. No njugire ũguo kaingĩ. Ndĩrenda ũmenye atĩ nĩ Ngai wa kũririkana na we nĩ Ngai ũrakũrũkĩtire. No mathĩna ndĩrathoma gũkũ. Ona ina mbiro na ndu ingĩkũnengera thimũ na ũthiĩ hwaĩ-inĩ ũmĩthiũrũrũke nĩ ũkuona atĩ Ngai nĩ arokĩtaga. Ngai arakũrũkĩtire tu ũguo. Kũu ũngĩkehera njĩra-inĩ cia Ngai nĩ ũkamũhĩtĩria mũno tondũ ta imagine ngĩciria ndĩ nacio haha na no ndĩrakanya Ndarwa na tũraĩ na fundraising ĩngĩ ya kanitha ya Pastor Mwaura no Ngai nĩ arakũrũkĩtire. Ndona Ngai nĩ akwendete nĩguo ndũkahane matereba marĩa mangĩ no iguo atĩrĩrĩ tũrenda ũtige ũrigaci thĩinĩ wa ũtereba na mũthenya ũmwe wa mĩthenya tondũ Ngai tũgathaka na Ngai nĩ arĩkũhe ngari yaku ũtige rĩu gũkua na matatũ ũkuage na Uber wĩna ngari yaku. Time is coming no ũguo Ngai akũgegia the same thing Ngai egũgwĩkĩra wĩkore wĩna ngari yaku ya Uber ũgĩthũkũma mbeca na nyingĩ makĩria ũhotaga kwĩnũkĩria. Ngai ndangĩreka Ngai no nginya gũkũ-elevate hau ũrĩ nĩ hega no Ngai akwambambatĩria akũhe promotions onokorwo mũnene wako ndamenya nĩ araigua ona kwende mahunjagĩria arĩa nyandĩkĩte ndĩmeraga ũngĩona ngwandĩkĩte gũkũ no ũrĩ gũkũ mĩaka 10 na ndũrapromote na ndũrongerwo mũcara wĩyũrie kĩũria. You need to nĩ ũrabatara gũkũra nĩ ũrabatara kwandandũka. Inyuĩ nĩ inyuĩ mweka ũguo Ngai witũ amũririkane mũno na Ngai ndakanareke mwage even a single day tondũ ciĩko cianyu cia tha Ngai nĩ arĩmũririkanaga hingo ciothe wakaĩra Ngai gĩko gĩothe waneka gĩa tha ũrabatara tu kũgweta. Baba ririkana he mũndũ tũrarutire thibitarĩ akuamĩte nĩ mbiru Ngai akaririkana araika makamwĩra isi nĩguo kwarekire Ngai akona nĩguo sawa. Koguo Ngai witũ aromũririkana mũno mũno makĩria ona nĩ kũndĩa ndĩmũreheire mũndũ mũtoĩ na mũkamũririkana ũguo mweka Ngai amũrathime. Arĩa megũthiĩ na mbere na gũtũma namba nĩyo 0723 614 429 mũthiĩ na mbere na gũtũma nĩ njũĩ igũkinya 700 nĩ ihenya mwĩtũ imahacie 350,000 na nĩ njũĩ igũkinya 700 tondũ Ngai witũ ndarĩ atũtĩria kegũriris nĩgetha ũthiĩ wambe ũcugurikĩre biru ĩyo ũcigĩrĩre icio ona kĩmwaki kahora. Haya nĩ moka nĩgetha ũheane namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda kũ-promote family na nguo nĩkagũa kana gathambirio andũ nĩ ingĩ gũkũ ona hena maĩ no ngwĩciria gaka no gathambio wega tondũ maĩ maya rĩ newborn nĩ tarĩ korwo nĩ we ngakoya kũgakũrĩra maĩ. Yes tamũnengere gaka makugu mageithio ro rĩngĩ ndamũgeithia rĩngĩ eroreria Baruthi wa Thayũ TV. Arĩa matanjũĩ njĩtagwo nĩ Moras nĩ njũĩ mũnyonagĩra kũrĩa ũguo comment-inĩ na ndaigua Baruthi gũkũ rĩ ndakiuga reke njoke ndagagĩkorwo wiki nĩ Kiambu na kwĩna andũ me Kiambu ndakorwo ndakinya ndauga rĩu ndatũmĩrwo link ndaigua mwĩ Kiambu ndauga ndeke menye nĩ kũmũrĩ njoke menye ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ndoka na ndekinyia na o ta ũrĩa mũkĩũĩ nyendagia tũkuo twa twana so blessing ici ciũkĩte rĩ ona niĩ nĩ ndĩrona nĩ nguona na niĩ kĩrathimo mwena ũcio na maithĩro me Baruthi mũtũrĩte mugĩte nĩ mũkuga nĩ mũgũka nake Ngai nũ nake Ngai okaga triple Ngai rĩ nĩ gũtindĩka rwambie by force by fire. Rĩu kwĩna namba ya Moras mũndũ kũigua nĩ ekũgũrĩra aya tũkuo we ndũkende kũmenya ũrĩa tũkuo tũgũkinya ũkwaria na Moras
ethe tukuo tuigana twa mbeca irio kuiguithika nake ni ku make sure twakinyira family iriku family iria namba yaku ni Moras 0714 82 77 89 na to ni Moras ni fan witu kava como promote to ni fan witu nendagia nguo cia ciana na irio nendagia cia newborn koja ni newborn very good koguo ni ukori na ni Moras etagwo eitaga ni Moras online no etagwo Faith Jimo tugo ni Faith Jimo ni Moras no ritoreke ni Faith Jimo koguo ni ukwaria nake na nä njå maå mothe nä megåkorwo me mega tå tu twatwana undu ungi o wothe ungienda no utume ni Moras nä ndä mwä hokete atagäkorwo nä atigire kwä hokeka no ndå irio wä hokeku koguo reke tå support kairä tu gaka gaitå nä bani bitå wa online na no wa mä aka mä ingä koguo rä tå wendagia tå kuo twatwana rä na no wende gå surprise family na tå kuo onakorwo nduma magå rä re support må ndå gwä two ni Moras nä tondå nä akenda iguo cia ciana nä getha twä atä nä getha tå gå rä re family ä no tå kuo twatwana na twana tå ndå gathake na nguo icio by the way ti thako tondå nona ko nä kamwe rä kamwe nona rä u å ngä ragå ra baby show ĩmwe kä rä ĩmwe yani kä ndå kä mwe kana twä rä rä u thaa ici handä tå rä u rarä tå tatå rä u nä thate rä u koguo rä haya tabatige tuangalia hapa ona ta riu Mary agituma 2,300 cia nguo cia ciana yatuma 2,300 cia nguo no menya ni uria tuheire 15 yatuma 2,300 cia nguo cia ciana God bless you koguo arwatwenderi mubuto wa mwangiri asa ndigetegera na ikola meno ndigetegera ona MP witu akwenda oke one twana MP wa gukweta watea mashwa ni mwaina ni ndatumira PA wake kirea ndamutumira link ni ngageria kumwariria rucio nyoni bas riu ri koguo nona nguo cia ciana ni ciambia guka mwarie na ni Moras udikani gwikiria 2,300 cagure tukua bas na aria angi othe megukwariria thengi muno Mary na aria angi othe megukorwo makimagurira tukuo to promote ni Moras na njui nguo icio ni gucikinya on time so asanteni sana ni Moras ngwiciria riu namba yaku ndaheana 0714 82 77 89 undu ucio ukorwo ri mwega haya uka mami witu haha nigetha to riu ri ena kana he undu gwikara kumuhe iria kahumbire ukahumbire nigetha wire andu ni thengio tukuriris hey wala we nilitumia 20k na only one watatu ni 60k ndio wala aberia gitu ni kugore kana kamwe nguma 20 niguo njira tutatu ndisiste tika na ndeto icio tika titore muthuri uyu nguo itire na goro baba horera relax nguo ni nguo ine nguo ni ireherio import tax nguo tocire thondekagirwo haha Kenya nguo itigũkorwo na goro mũno nĩkoguo nguo itirĩ na goro na nona nginya tũkuota tũu tũrona tũrĩone nĩ Queen Esther ĩrona nguo itirĩ na goro baba very cheap rĩu rĩ aria kiugo kĩmwe nĩgetha kana hũthĩre kaguthũka Nairoreri a baruthi wa thayũ niĩ no njigire Ngai wa mũrathime na hau ciauma cicoke maita 100 rĩu ũreka mathabu marĩkũ waigua biru o harĩa ne ũreciragia nĩ kũrĩ ũndũ ũgũka kana yana kamweneni mbetiri gaka niĩ ndĩrakinyĩte handũ ngakua ngoro ndona biru ũrĩa yambatĩrire na tukarora tukona tutie na mbia icio no nake Ngai no
ni mwĩhokeku ndina mwĩhoko tene nguma thibitari. Wow. That's good. Thank you muno makiria kuri mundu wothe werutira. May God bless you so much. Ngai witu akuhotanire wewe koguo na Ngai witu agwitanagire na agakwaririria. Nitwe kwihoka ati mbeca ni guthie na mbere itumitwo nginyagia rucio ni ngoria report ni ngekera ngi update ago nigetha by hwaini hari gako ikinyite kiria gako gitigarite no tugacoka na ningi ni ngari na rata kuiga nona na nigetha still ona magichipin turiki horo uyu muthuri uyu aime agathia agakuana na kathi sako eni na ukigeithiria jesi na nikitia kindu umwere no itura thoma na keikia kanyamu koguo matereba mothe mana kathi sako iria ciumaga kuria kahawe stigathie Nairobi ne njui ciko haria area audioni igetia muno audioni mageitheke muno makiria na mukirore omwe wanyu tika kumurekereria thabari ka utika atado. God bless you so much. Asanteni sana Makubi pilot. Gawito kurathime. Amen. Wewe hubikire wi darasha. Riu darasha yo ri. Kamondo wito njiraga darasha ingikagererwo ni anduri yagagutigwo ndoro. Koguo ri. Ona ndoro yo. Ngai micokanĩrĩrie mĩgũtho maitana ithatu. Good. God bless you so much. Ona aria angĩ othe mekurehete na megũikarĩtie mami witũ haha. May God bless you so much. Asanteni sana. Barikiwe na mukigĩa na mahinda mega. Tucemanie haha rũciũ. Nĩ ndĩamenya rũciũ tukambirie show na Pastor Garuia kuma hau ndore Nyandaro tuhe nyumba turaka na twina mathirĩ maingĩ mũno kũu no nĩ ngagĩthi kũmũhera ma kũu twakinya mwena ũcio ndacoka Nairobi njoke na ma mwena ũyũ mothe nĩ maitũ. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye. Amen.